na ndirauga nie ndithia kuhura hudi wabici ya minister ni minister ukaga ni mathiite na mbere na kumenereria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makimwira atige kururumura ironda cia ngahiha cia mwaka wa 2007. Ihinda rĩrĩ majority rĩtanie ndigitĩini no angĩkorwo gucoka gĩtĩ-inĩ gwakwa mwaka wa 2027 no gũtũme bũrũri witũ ũhĩe nĩkabanjage gĩtĩ na tũthiĩ na thayũ. Ũguo nĩguo nyendete bũrũri wakwa. Atige gukana twama twake atwiraga ate waga kurumira kama gaka ndugathurwo waga kuga wa munyoro nduga yendikoiga moye kura kana mwage kuhe yendikoiga uguo onari no mwaka turugame na musimamo wago thura andu aria magiriire andu aria mangituteithia. Tusikubali hiyo mambo ya siasa ya chuki, siasa ya uchochezi, siasa ya hasira mingi, siasa ya tukugawanya na ukabila ati sisi ni watu wa sehemu hii wale wengine ni wa sehemu ile. Mieri ĩno yũkĩte rĩrĩ Gachagua atanyĩte gũkorwo na mũcemanio wa kũrugũria kĩama gĩake kĩa DCP kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Nairobi tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthina mbere ni ati mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua riu araiga thirikari ni mumurikite we na thiriti ake na itanya rĩa gũtigĩra ndanakinyaniria itanya rĩake rĩa kũnyitithania kĩrĩma mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gachagua ũrĩa warĩtie kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyeri augĩte ikinya rĩa president kũmũtunyũkithia wĩra we hamwe na atongoria angĩ atĩku a Mount Kenya nĩ gĩko gĩa kuna kĩrĩma magũrũ na kuna atĩ ndangĩhuoyoyo. Na tũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria no kireire aini aria maragitana gĩikaro na munini wa president Kithure Kindiki. Thutha wa gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩragũmĩire munini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala muthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega, rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi wa Gachagua arauga arĩ na ma kũrĩ na njama ya thirikari kũmwagagia we na thiriti yake rĩrĩ mathiĩte na mbere kũrũrĩra thirikari. Gachagua augĩte president nĩ ehĩtĩte gũtigĩra kĩrĩma gĩtiraria na rwario rumwe kuona akoretwo akiuna magũrũ atongoria marĩ igweta kĩrĩma-inĩ na arĩa maratetia ũtongoria wake arĩ ũmwe wao. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Gachagua ũrĩa ũkoretwo arũrĩirie thirikari matakuma kũhagũrwo gwake akiorota president William Ruto nĩ kĩrĩa arauga rĩu atigĩtwo na kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmũnyamaria we na thiriti yake itemi-inĩ rĩa kũmũima kanya ga kwendia kĩama gĩake kĩerũ ũndũ ũmwe na kũruta thirikari maroro. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Lang'at. Mĩhang'o yake ya kũnyitithania kĩrĩma akiugĩra thiriba nĩ kĩrĩa agwetete gũkorwo ũrĩ ũthigani wa atongoria kuma gĩtaro gĩkĩ na makĩria arĩa marĩ thiriti ya president. Hao wabunge wote ambao wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu wote tuwafukuze. Tutawafukuza 2 times no harĩ kĩrĩa kĩroneka kũmũraraka makĩria nĩ mũcemanio ũyũ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ ka munini wa president Professor Kithure Kindiki na aini a kuma gĩtaro kĩa gatagatĩ arĩa rĩu arona matuĩkĩte athigani. Wasipoomba msamaha tuache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye klabu ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Harambee!
Munini ucio wa president wa tene ni acokete agatabania micemanio ya mikira-ini ya barabara matura-ini ma Rwathia, Kiria-ini na Othaya kaunti-ini ya Nyeri. Harambe! Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tukiingira riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ arĩa marahonokire gĩkuũ cia rĩera mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kĩbĩra Nairobi nĩ matarĩirie rũgano rwa kĩeha ũrĩa maratũnganire na mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8 kumana na kũmundia nyũmba 50. Rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega na thirikari ĩrũgame nao nĩguo mone wĩikaro na mahote kũhurukia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Macegwandi wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na aikari aya na akaharĩrĩria riboti ĩno. Itora-inĩ rĩa Makina, gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi, Francis Agonya aratuonia matigari ma nyũmba ya mũtigaire mũrũ wa nyina na bamĩrĩ yake ya andũ 5 arĩa marakwĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ. Walisema walimpata kama ameshikilia hiyo familia yake hivi. Huyo mtoto msichana ndiye alikuwa kando kidogo, some few inches from the circle he had cycled his entire family. Mutino ũyũ ũroragire andũ 8 arĩa nĩ bamwe na ciana 5 na andũ agima 3 na gũtiga andũ matanyihiire 100 matarĩ na wĩikaro. Ile wakati ya kutoka kuangalia huku nje ni moto tu tulianza kuona imesiba hii stairs. But sasa hatukujua ni moto ilitokea wapi. Sasa hapo ndio tukaanza kuitana majirani, marafiki, kila mtu atoke na maji aanze kusima moto. Sasa ikawa tu kila mtu anasima moto, but dakika za mwisho ndio tulijua kweli wapendwa wetu wamekufia ndani, na hatukuwa na hiyo kitu ya kusema maybe kuna mtu amekufia ndani. Tulitarajia wote wametoka nje. Kitu ile sisi tutapendekeza kama viongozi wa kambi ya Luru, ya kwanza ni Sakaja hakikishe at least Kibira kuna 2 water fire extinguishers ziko hapa kwa chief, iwe stationed hapa, kwa sababu moto ikitokea sisi tunaongojea gari yatoke wapi? Nairobi town CBD. Umeona moto itakuwa tayari shamaliza, lakini laiti tungelikuwa na 2 hapa watu wangelikufa. President William Ruto bamwe na minister wotungata kuri muingi Geoffrey Ruku magisakaya na bamĩrĩ ici nĩ bambeanĩte ũteithio wa irio na indo cia mabuthĩro kuri bamĩrĩ 130 iria ibutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Bamĩrĩ 50 igĩtigo itarĩ na waikaro, nacio bamĩrĩ 9 gatagata-inĩ gacio itigĩtwo ina kĩgirĩko magĩcũrania ũrĩa mekũburũkia endwa ao. Gũkũ arũgamĩrĩri a matũra maya makĩũria thirikari kwethera kĩbonia mĩaki ĩrĩa ĩtumũkaga gũkũ mabinda kwa mabinda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Makina, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wadia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanitha wa Catholic nĩ ũrĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria Baraginyo wa kũhĩtana na arĩa moragire mũvia wa kanitha ũcio mwena wa Tot kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Eldoret Dominic Kimenich. Atongoria morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka nĩguo ngoro cia arũmĩrĩri ihone. Jenga wa Wambui nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria mũingĩ, rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na ũtongoria wa kanitha wa Catholic mwena wa Chesongoch kaunti ya Elgeyo Marakwet makĩenjera anja yani amaratafanirie gĩko kĩa magigi gĩa kũraga mũbia wa kanitha ũyũ mwena wa Tot. Mũthikabu wa gĩtaro kĩa Eldoret akĩũria thirikari tigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka. Sababu jana nilipata ujumbe kutoka mwakilishi wa Baba Mtakatifu akisema, what is happening? Is it your diocese where they have killed a priest? Because it has never happened. Is it your diocese? So one thing is, he told me kwamba, tell those people that Father Alois needs justice to be done. Justice, haki. Afanyiwe haki. Bwana DIG, wewe ni mtu unaelewa mambo hayo. Wewe ni mtu umekaa hii area sana. Kidogo kiasi vile wewe unaelewa. Tafadhali peana amnesty. Peana amnesty
kwa wakora hao, wase na viongozi waende wakae chini, waongeleshe ndio hii inji iende vizuri. Maugete ni giko kimagigi kuona mutongoria wa kanitha no oragwo na njira iyo, makiuga ni undu uraiga muingi ono gwatini makiria, makiuria thirikari itigirire miene iria ino hagukuo giteri ni wacokio. We are saying it's not business as usual, kwa sababu kama padri amekufa, ameuawa, so we have crossed the red line and nobody is safe here. Kwa hiyo watu wa Marakwet, watu wangu, kwa sababu mimi ni askofu wenu, viongozi wetu, sisi zote tutafute a long lasting solution. Borithi maugite honge cio giteri ni ciambikite mihango ya gwethana na aria maragagia thayu mwena ucio, guko makioria muingi unyitanire na maabitha honge ciothe cia thirikari gutigirira aria maratabanirie ngero iyo ni manyitwo. Hebu angalia pale kuna county police commander Bwana Lucas, Peter Mulinge. Baada ya hii muagree how this thing is going to be actualized. Saizi mtaongea baada ya hii. Tunaelewana chairman? We've agreed you map out areas that you think it's posing some threat. Ndio huyo county commander wangu, and he's under full instructions to provide security for people that don't come to this place. Tumeelewana? Girifotere Inoro TV jitagwo Jenga Wawabui. Na tukiingira thiini wa riboti ingi ya keha ni ati gukirite keha itura-ini ria Gwacobe mwena wa Injinia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua the wa kairetu ga kirathi gia grade ya 5 kuragwo na njira ya kurengwo kiongo na mwiri wako ugacokwo gaikio demu-ini. Simon Ngure wewe na riboti ino. Mwiri wa kairetu kau wonekire mathaa-ini ma miaraho na gucungirira kigiriko kinene kia muingi wa itura ria Cobe ukienda maabitha borithi gutabania uthuthuria na gutigirira kihoto gia kairetu kau ni gia kinyanira. Mwana ucio ri tumucaritie utuko mugima na twacoka kumuruta demu na aronania ni kureho arehetwo handu hariku hau ondu hau handu haha ni turahitukite ho na tugathura na tutina muona uguo mathaa maria mwana ucio arekereirio ri kana uyu areho haha ri ni mathaa motu kugiuka gwika atia gukia uguo ri turenda kihoto kia mwana uriku ucio gwi thirikari turacirutiri gwetha mwana ira nyina araumirire wira thaa 8 aramutuma nduka-ini no haha ri haha turi no kuinuka gukinya nyumba-ini ira mwana araga na araga. Aikari maugite kairetu kau karatumitwo nduka-ini muthenya wa ira thaa 8 no gatiga na gucoka mucii undu uria uracungiriire muingi kwambika mihango ya gugetha nginyagia kiroko. Turi oyaga ciana tugatwara cukuru ni uria turaigwa kwaria mwana ucio hari orire kwao na hatire mutito we handu hau gotire undu we handu hau ni atiriri thirikari ino turenda kuona atiriri ni marauga ni magwika postmortem na postmortem ici andu moragagwo no postmortem yathi gwekwo ri ukaigwa thirikari yauga gotire undu yoneka gotire na wira woneka kiuria ni atiriri ciana cito cikwanangwo makiuga gotire wira woneka mwana ucio wa mbere mwana ucio aroneka ni mwana uranyititwo mwana ucio ni mutinie ngingo that means ono ria wikite uguo ni mundu kinya wina matharau na kuira andu. Mwiri wa kairetu kau ni urikitie kurutwo kuma demu-ini iyo giko kiu gikihanika thutha wa mwanake umwe wa ukuru wa gatagati gukua thutha wa ukuru wa mari ari mwana wa kirima o kuu Kinangofu hwai atuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agaikio demu arutitwo kinya nguo mwana twina ruo ruingi muno ni turarigwo uria tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio demu na tutiratigira hau turenda kumenya kihoto kia mwana witu nikuo turenda kumenya akoro gutire thirikari twirwo turenda kumenya waganu wa bia uguthie na mbere na ndikwiciria ni uguthira. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Ngure andu makinyaga hau ati makoraga ciana tugithi na mbere ni ati mbeu njithi itura-ini ria Mugamba ciura mwena wa Murinduko Mwea ni mambiriirie urimi wa kiriu wa thungura kuria marongania mathugumo ma thungura na kuhuthira ta fertilizer.
Stella Njagi ni umwe wa arimi aya na gakahinda gaka ena makiria ma thungura 300 na agunikite nacio na njira ya kwendia nyama na mathugumo. Boni wa Thuku niwe ina riboti ino. Ura-inĩ rĩa Mũgamba Ciũra wodi-inĩ ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkuo tũracemania na Stella Njagi na ũrĩa nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungatĩra thungura ciake. Njagi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi nĩ atarĩirie umithio wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na makĩria mwakĩrĩ-inĩ wa kĩũmba gĩa thungura, akiuga atĩ ũndũ wa bata mũno nĩ kũrĩa thondekeire gwakĩrwo mĩtambo-inĩ ya maĩ nĩyo drips na nĩguo kũgacĩrithia ũtheru hamwe na kũnyihia hathara ya maĩ. Mũndũ atena mũgũnda mũnene nĩ project mbega mũno tondu tarĩu ava twĩna kg 60 na nĩ capacity ya 300 rabbits na space ĩrĩa occupied tigaru rona cieto nĩ space nĩ nini mũno, koguo anando nĩ marĩthagĩria balcony iri. Koguo ndurendeka mũgũnda mũnene kwambia, ndurendeka mbia nyingĩ kwambia. Ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩ mĩtambo ya gũteaga mathugumo macio kũgerera mĩberethi ya kũrĩa macokaga magekĩra mĩtũngi-inĩ na cuba na kwendia makĩhũthĩka ta bataraitha. Augĩte atĩ na nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ, mathugumo ma mbũkũ ho nĩ mahũthĩkaga ta ndawa cia kũhũrana na tũtambi na kũgacĩrithia tĩri rĩrĩ thĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Rogotaga mathugumo ma mbũkũ nondu mathugumo ma mbũkũ nĩ mega mũno, nĩ matethagĩrĩria, nĩ fertilizer, nĩ matethagĩrĩria, nĩ pesticide, koguo nĩ mengataga wadudu. Alafu 3 nĩ foliar, nĩ teithagia mĩmera kũgĩa mathangũ mengi. Rĩu arĩmi makĩũrio maiyũkie ũrĩmi ũrĩa ũtarabatarania mbeca nyingĩ hamwe na mĩgũnda mĩnene na nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩgacĩrithia. Ndũ ũrĩithi wa mbũkũ kwambĩrĩria ndwendekanaga mbia nyingĩ, ana kũrĩithia na ũrĩithie na indo iria ciĩ vau, twanginya ũtinde ũkĩgũrĩra anga mĩtu anga ndũĩ alafu wendia. Koguo rũkũngi nĩ rũafectaga mbũkũ, mbũkũ nĩ irwaragua nĩ mĩrimũ ya rũkũngi, koguo gĩtuma kĩũmba gĩaku ũrorie kũrĩa rũkũngi rũrathiĩ, ũtume kĩũmba gĩaku kĩroretie kũrĩa rũkũngi rũrathiĩ. Imwe cia thungura iria mararera nĩ California, New Zealand, Dachoro hamwe na Angola gatagatĩ kaingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na riboti ya mathugumo ma thungura nĩyo tũkwamba gũkorwo tũkĩhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na nĩ ngatho kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũrorera kwĩtũkĩra kũrĩa mũtambo wa YouTube. Twambe twĩkirie tũracokereria. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo ndio wekare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kindu kiranuka kinjari na kavia eri gutire mundu we mucii anupama nake ebize wabici ya nuthi pina jiru ya mathu hau niho ihuragwo dawa niguo ihinda ria kumatha hindi iyo ingi dawa iyo ni gakorwo ithirite mumera-ini ucio. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ nyamũ cia gĩthaka itaramenyeka kana nĩ hiti kana nĩ ngarĩ nĩ hithũkĩire matũra ma Ng'araria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti ya Murang'a na kũraga makĩria ma ng'ondu 10. Rĩu aikari a matũra macio nĩ marahoya rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinyia mwena ũcio na kũhita nyamũ icio torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtiri wodi-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ng'ondu cia hinga 5 cia mũtumia mũkũrũ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩtiri nĩwe Wambui wa Gathuri ciũragĩtwo ũtukũ nĩ kĩrĩa marekũĩra nĩ nyamũ ĩmwe kana makĩria cia gĩthaka. Gĩtũra njĩra gũtarũrangwo kũrutio ha gĩthũri-inĩ igacoka gĩkaĩrwo haha guoko-inĩ hene ngĩ nayo ĩtwo hakuhĩ yothe nengi ikautio na gũkũ thutha iretwo mũthemba ũcio nĩ mwagĩcina nĩcio cia kuma ndakĩgũrire gĩũka iciranĩte rĩ nĩ ta mĩaka 3 ringi 70,000 kwanine macamba kũrĩa kwa Mũite hau nĩ hakuhĩ mona haha na kũringi ng'ongo kwĩ gĩthaka kĩngĩ o kĩnenanene na ngumo ya rũĩ rwa Thĩka. Nĩ ũhoro ũtigĩte aikari gũkũ na nginya matũra marĩa marigicĩirie na hahũ. Tũrĩ ona guoya tũgĩtuĩra ng'ombe citũ thĩinĩ wa mĩgũnda ciana igĩthiĩ thukuru no tũciumagaririe mũtumia ũcio ndakona hinya akoragwo arĩ nĩ kwandĩka mũndũ wa gũtuĩra mbũri ta ĩyo kwenda endio ega thirikari matuĩke gũteithĩrĩria mũtumia ũcio. Ona ciĩbarũa nĩ tũthiaga kĩroko gĩa tene ona tani ngamaga thaa 10 cia ũtukũ ngaimĩrĩire 11 ithuĩ kamĩte tũkiumaga kũrĩa gĩthaka kĩa Injari ndio tũngana bandĩ gũkũiga thĩ ithuĩ anake haha tũtuaga makondo rĩu ũngĩkĩhamba mũkorobi igũrũ torĩa wĩ harĩa ũmĩkore hau njamba ya gwĩka majambos. Rĩu makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gũthiĩ gũkũ Gĩtiri kũhĩtana na nyamũ icio. Mũrĩmo wa andũ etagwo gĩa thita na ona rũgongo hetagwo Gĩthĩ-inĩ harĩa ndaigu harĩa Gĩthĩ-inĩ nĩ anga nĩ inya. Rĩu aikari a gũkũ Gĩtiri na matũra marĩa marigicĩirie ta gĩa thita Mũgira o hamwe na Kawendo maraikara na hahũ o mairia maingĩra kumana na nyamũ ĩno ĩrĩa marekũĩra gũkorwo arĩ ngarĩ makĩhoya rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũrirana nayo.
ngiribotera Inoro TV kuma Gitiri ng'araria Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na tuguthi na mbere ni ati bengi ya Standard Chartered ni ruguritie kambini ya ihinda ria miaka 5 iritanyitio kuguciriria aigithia aria me mbeca nyingi oro hamwe na itonga kuma biacara-ini itiganite itemi ria kumahe mataro ma wigithia no kuria. Murugamiriri wa utonga wa bengi ya Standard Chartered Edith Shomba augite maraigithia ciringi bilioni 198.8 ni gukinyaniria kambini no iritanyitwo gukorwo na uguni munene kuri bengi iyo. If you look at Africa, the projection is that Kenya, being one of the top 4 markets that is accelerating growth within the high net worth space, the projection is that in the next 10 years, this segment is going to grow by almost 65%. And we want to get a part of that pie. The globe has become a village, like they say it. And as you know, we have many Kenyans outside there in diaspora who have the same needs like any other person wherever in the world. So for instance, if you're a Kenyan and you're in Asia or you're in Europe or America or wherever you are and you're looking to invest, you are a global Kenyan who is either looking to invest internationally or locally. And those are the capabilities that as a connector bank, we try to help clients to make those decisions and take advantage of the right opportunities that presents in the environment. Na rivoti yo ni tukomba kuhumuka nayo no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kurara. Angĩkorwo ni ũraigua hinyireirio ni undu na ni ũrakũhe meciria maingĩ abotigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rimwe gucenjia haria uikaraga ni gutumaga uhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angikorwo ni gwa kahinda kanini. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tukurumbuyagia. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu ha gutuguraga mathaburi yari na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuaka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kamuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu ploti citu ni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujaba 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shaka kwa wote. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chiquitita, you and I know how the heart is can be cold when it's gasoline.
Na tugithi na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ni orite ruhonge rwa waki wa barabara nene rwa Kenha kwitana na wongerereku wa mitino ya barabara kaunti iyo na njira ya gwikira imenyithia cia guteithiriria matereba. Akiaria ari Makitem gicigo-ini kia ubunge gia Sigo Weta mathiko-ini ma Patrick Langat mundume wa miaka 25 na uria urakuire kugerera mutino wa barabara. Mutai augite ni kieha kinene kuona ruhonge rwa Kenha rugondereire kuramata na gucokereria barabara nene iria thuku. Mutai orite Kenha gutigira barabara ciothe ire na iria thuku ni icokereirio nigetha kunyihia thifidi na cuma cia thifidi iria ikoretwo ikihanika thiini wa barabara itiganite. Barabara ya Fort Tenant guthi Muhoroni na barabara njeru ya Kapsoit guthi Sosiot. Been a black spot, and right from Londiane Junction stretching all the way to Gamaga, that area is a black spot. I want to call upon Mr. Chichil, the Minister for Transport, to ensure that we clearly mark that highway and also put in proper bumps there, but in designated areas to be able to assist us. Tukigira thiini wa iharo cito ni ati timu ya airetu ya mubira wa maguru ya Police Bullet netigwetwo ta njorua cia kimera giki cia rigi nene ya guku bururi-ini maya makinyanire thutha wa timu ino kuhota timu ya Trinity Starlets ya Nyandarua na bao 4-0 hari ngucanio ya kuhinga kimera iri thakirwo umuthi kiharo-ini kia Afraha kaunti-ini ya Naikuru. Bullet ifugirwo ni Rebecca Okwaro uria unanire neti maita matatu guku Emily Moraga akifuga imwe ya kuhe timu ino uhotani uyu uria umireheire gikombe giki. Riri ni rita ria keri kirumaniririo timu ino irainukia gikombe giki thutha wa gukunika mwaka muthiru kuria Rebecca Okwaro atugirwo na kirato kia mugwimi mwega thutha wa kufuga bao 17. Of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp. Then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves. And I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season you've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Hau no hoto ko tugikira gaturumo mohoro makiririmbe mathemwe magina njira ndaya wona cihanda thaa 3 idisha ikuhi tabarira ya kiririmbe na wawiru wa Nyambura ni gukorwo igigukinyira imwe kwa imwe wega ta wega. Nie njitagwa Karura Wanyitu na akimuteithiriria na njira ya cieko ni Tracy wa Irimu. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oploti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798-555-444. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku harĩ kũgita nyũmba. Twina profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakuhe warranty ya miaka 15. Thimũ nĩ 0794-800-000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njoe ne onyendete ta kĩũguo ngwendete ta itura rĩa Kithioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704-000-111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Unauza hardware? Ama una fix hardware? Grow biashara yako by using your M-Pesa Till to get Tacit Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria he hĩndĩ tutamenyaga atĩ no tukinye harĩa tukinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tuteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Indaga thibinaji gũtuo karinganaga na ũrĩa ũramĩtungata.
wa mitungata nayo ni ugutungata kahinda karaihu. Riu murimi mugi akoragwo ena calendar ya mugunda wake, ugathondeka calendar ati o block ina ta timetable yayo, ikiuma kindu kina dubatie gucokerithia kindu kimwe handu hau. Kuma Kirwara nginya Kiawara Mukindori nginya Mikindori na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV waine wo mothe ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa mũthia rĩa mweri wa gatano. Nĩ kiumia kĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ makĩria ya ũteti na nĩyo tuoka gũcirĩra mũthenya wa ũmũthĩ na andũ a mwanya arĩa ũkoragwo wĩtĩkĩtie ũthathaũri-inĩ wa ũteti kũndũ gũtiganĩte. Mambĩrĩirio nĩ Chege Majuice akoragwo kũrĩa TikTok na no nginya nyumbũre atĩ haha nĩho ndĩnjĩraga andũ batuni nditũ ya YouTube. Ũyũ nĩguo ũira ũrĩa ingĩmuonia atĩ nĩ thomaga ndũmĩrĩri cianyu na ngamũthikĩrĩria. Mũkoretwo mũkiuga ndehe Chege Majuice nĩwe ũcio. Twĩna Peter Mushiro, karibu sana. Twĩna Peter Mushendo, karibu sana. Na twĩna ndagĩtarĩ Peter Mbae. Peter. Karibuni sawa. Aya nĩo tũgũkorwo tũgĩthathaũra ũteti ũrĩa ũraikarĩte kiumia kĩu na tũkwambĩrĩria nawe Mbae tondũ maũndũ maya nĩ ta marahutagia kĩama kĩanyu na njĩra nene. Kĩama kĩanyu kĩerũ gĩkarugũrio tarĩki 4 mweri wa gatandatũ. Andũ makĩiyũkĩtie atĩa? No wega muno makĩrĩ na ngeithi nyingĩ muno kuma Naikuru na matũra marĩa mothe tũkiuma na ũmũthĩ tũkiuma Mũrang'a o kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ wa werũ. Twajĩrĩrie ũguo ya thayũ na kwĩ handũ mwĩhoko. Hau nĩho tũrĩ, thayũ na mwĩhoko tondũ ona tũngiuga nĩ ciama 10 twendi na kĩng'ang'anĩro kĩrĩa tũrathiĩ 27 hatarĩ na thayũ. Mũndũ egũkĩra rũcinĩ agathiĩ kũrĩma kana gwĩka ũrĩa areka rĩ na biacara yake ti possible. So wa kerĩ nĩ kwĩ handũ mwĩhoko tondũ kwĩna marũrũ maingĩ mũno na maritũ Kenya mararĩra every day maingĩ marũ ũkaigua ũgĩthiĩ ũkaigua nĩ moritũ. Koguo wĩra ũmwe tũraruta mũnene mũno na no wĩra wa Ngai nĩ kũcokanĩrĩria andũ kũmahe mwĩhoko na kũmera atĩrĩrĩ etererai mũtigakue ngoro na mũmenye atĩrĩrĩ hena rũciũ rwega rũgũka. Koguo rĩ gwamwĩirwo atĩa na njĩra nene mũno kuhana atĩrĩ wa werũ kuma ũrĩa gwathire mũnini wa mũtongoria wa president arutwo wathani-inĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩatuĩkire mbea gĩkĩaga mwerekeo kĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũtikamake nĩ kĩama ingĩra UDA nĩ mũgateithĩkĩra kuo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwathire na ngwĩrwo mũthĩ wa werũ Mheshimiwa Rigathi Gachagua arutirwo primarily tondu ndari na nyumba yake. Korwo ari na MP yake na maseneta ndangĩumire ugo umire. No aumire tondu ndari na nyumba na number 2 aria mari ho aitu Gikuyu twecirĩtie nĩ andũ aitũ hĩndĩ mbara yaumirire mathire na mwene kĩama. Koguo rĩ kĩama kĩamũkĩtwo na njĩra nene mũno at least kwĩna kamwĩhoko atĩrĩrĩ thaa icio na Mheshimiwa Rigathi Gachagua agĩthiĩ kwarĩ na Kalonzo na andũ arĩa angĩ na rĩu atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ ndĩna kĩama. Koguo andũ maigua mena nyũmba he handũ marabirwo na nĩmanjia kuona rĩu the next thing ũhoro wa mbere warĩ wa kĩama wa kerĩ haraka mũno nĩkĩ nĩ gũkũgeti njamba iria cigathiĩ harĩa tũgũka hau Mucendo wathikĩrĩria DCP na maitho ma mũthathaũri wote ti rĩu ti mũndũ wa thirikari amũkĩrĩtwo atĩa kũrĩa matũra-inĩ. Wa mbere nĩ njĩrĩga kuga na nĩ nguga rĩngĩ na ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro TV hasa mwĩroreri wa Kĩrĩrĩmbĩ. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya akorwo he thĩna ũtakoragwo naguo wa werũ nĩ thĩna wa ciama cia kĩũteti. Ũngĩthiĩ kwa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Registrar of Political Parties twĩna makĩria ma ciama 100 iria ikinyanĩirie ikinyo iria makinyana ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ watho nĩgetha kĩama gĩtuĩke nĩ gĩatuĩka registered as a national party. Ũguo bũrũri ũyũ ndũrĩ thĩna wa kĩama gũkorwo atĩ kwĩna kĩama kĩngĩ kĩerũ gĩoka ũcio ti ũndũ mũnene. Niĩ ndanakorwo ndĩ involved na kwanjia kĩama from scratch na tũgathondeka kĩama na gĩgatuĩka kĩama. Thĩna ũrĩa mũnene na the biggest tragedy kana ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo twĩna ciama nyingĩ biũ wa werũ but nĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo political party ideologies. Atĩ kĩama gĩtĩkĩrĩte atĩa ũmũthĩ wa werũ no ngwĩre kũrĩa bũrũri wa UK kĩama gĩtagwo Labour Party na kĩama kĩngĩ gĩtagwo kĩa
mundu gwitwo Labour Party na Conservatives they can never work together. Matiri hindu makaruta wira hamwe tondu ideologies iria itongoragia ciama icio ri ni different kana ciuranitwo ta thĩ na igũrũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa America kĩama kĩa Democrats na kĩama kĩa andũ megwĩtwo Republican itingĩrutithania wĩra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ideologies. No thĩinĩ ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ atĩ kĩama gĩa bũrũri wa Kenya na kĩu no iga DCP it is built around somebody na gĩtirĩ hĩndĩ gĩgũteithia na gũtirĩ difference gĩkũrehe ĩtararehetwo nĩ ciama icio ingĩ igana ciregistrĩtwo. Muciro wĩna mĩto ya ũteti wenda kũrũgama gĩturwa kĩrĩkũ? Kia mũmbunge. Mũmbunge ndanarũgama constituency rĩkũ? Rari. Nĩ ũrona mĩto yaku ĩgĩkinyanĩra kĩama-inĩ kĩa DCP? Wa mbere nĩ ndakena Wairũ Nyambura otoguo akiuga na nĩ wega nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Niĩ njĩtagwo Peter Njaũ, gwitũ nĩ kũrĩa Rari Fathi Kĩmende. Nyambe njuge kiugo kĩa mbere ũhoro wa ciama harĩ niĩ na ũrĩa njĩkĩte ũthathaũri wakwa, ingiuga ciama ciothe cia Kenya ihana TikTok na Facebook ndingĩkorwo ngĩhĩtia tondũ mũndũ o ũrĩa ateng'eranagia na Facebook agĩe na arũmĩrĩri aingĩ na TikTok agĩe na arũmĩrĩri aingĩ nĩguo ciama cia Kenya ihanĩte. Na ũngĩenda kũmenya ũguo ndĩrauga nĩguo rĩ, ti kuga Mount Kenya gũtirĩ kĩama, ti kuga Nyanza gũtirĩ na ti kuga Rift Valley gũtirĩ. Wĩendi wa andũ na nda cia andũ nĩguo ũratũma wone mathĩna maya mothe ũrona twĩ namo. No korwo andũ no manyitane wenyewe mauge nĩ tũkũrie gĩkĩ gĩũkĩre, nĩkĩ gĩtũmaga kĩama gĩkĩ gĩgokĩra gĩkambata wega mũno gĩgacoka gĩgĩthiĩ kũrĩkia kĩu gĩkeherio gĩgoka kĩngĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ikorwo andũ ti wĩendi andũ menaguo mage kuga nĩ tũnyitanĩre itũ ithuothe tondũ twĩ rũrĩrĩ rũrũ tuoe kĩama gĩkĩ kĩmwe? Nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna ciama 200? Andũ othe mararia ũhoro wa ciama Wairũ Nyambura, no gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa Wanjikũ. Othe nĩ ciama, mũndũ ekũheo gĩturwa kĩrĩkũ akarũgama na kĩama kĩrĩkũ, kĩama gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia Wanjikũ na rĩu twĩ Wanjikũ-inĩ. Cege nĩnjũĩ ũkoretwo wĩ critical mũno na maũndũ maya ma kĩama, but kuma kĩrugũrio nĩ wonete ta kĩna wave o yothe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ? Wawerũ nĩ ngwenda kwanza gũcokeria ngatho arũmĩrĩri acio maugĩte ĩtacege majuice oke haha, na gĩtũmi kĩrĩa andũ marauga njĩtwo nĩ tondũ niĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ ngoretwo ngĩrũĩra andũ na ngakorwo ngĩmera ũhoro wa ma na magabuata makamenya ũcio nĩ ũhoro wa kĩ? Nĩ ũhoro wa ma. Gũtangĩrĩ ũguo nĩ ũngĩrauga na mũndũ ũcio aretwo majuice ũrĩa twĩraga tiguo kũrĩ. Ngĩaria ũhoro wa kĩama kĩu gĩa DCP niĩ ndina thĩna na kĩama kĩa mũndũ. Ciama ũrĩa wothe kwenda gũka na kĩama na cienda gũkinya 1000 nĩ meke atĩa? Nĩ moke nacio. Thĩna wakwa na DCP nĩ rĩrĩa mũtongoria wa DCP ekũrũgama akauga kĩrĩma-inĩ gũkorwo na kĩama gĩkĩ kĩama kĩmwe na kĩama kĩngĩ gĩoka tu nĩ tũkũnia. Nĩ kwenda kwĩra atongoria a kĩama mũndũ wothe gũka na kĩama atanaria ũhoro wa kĩama kĩmwe acokie meciria 1992 one amatiba magĩita thakame, one amatiba makomete marĩrĩ mahũrĩtwo haro nĩ Nyayo makĩrũĩra kĩndũ gĩtagwo multiparty no nĩguo tũgakorwo na ciama nyingĩ atĩ kila handũ hakorwo na kĩama nĩ thakame yaitirwo nĩguo andũ moke na ciama. Koguo mũndũ akanarũgama agerie gũcokia andũ aitĩ atĩ tũrĩkorwo na kĩama gĩkĩ. Wawerũ tondũ thaa ici nĩ twauga Mount Kenya atĩ tũthuragwo tũgege-rĩ na atongoria-rĩ tũgege tũu twaumire kũ? Ũngĩrora kuma 2013 nĩho ũtongoria wa Mount Kenya wanjirie kũhukĩra. Rĩrĩa twanjirie kuga atĩ andũ marĩthuragwo thuti 2013 tũgĩthura TNA thuti andũ makĩrĩra. 2017 tũgĩthura Jubilee, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩro kĩnene mũno, kĩrĩro kĩnene piũ gĩokire twathura UD atĩ nĩ thuti. Ndũkwenda kũmenya mũndũ ekaga atĩa kana ekaga atĩa, bata ũkora kĩama kĩrĩkũ ũka na kĩama gĩkĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩmwe ndaragia na mũtongoria reke njuge ũhoro wake etagwo Kabando anjĩrire atĩ rĩrĩa Mount Kenya gwetũirwo nĩ gũkũrigwo atongoria othe ega maikio nja mathurwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩtagwo Jubilee na marigwo out tondũ nĩ maikirio nja nĩ Ruto tondũ nĩ wamarigire out atĩ mathire kwĩ Uhuru State House makĩmwĩra nĩ ona gũkora tũhũrĩre ithuĩ tũingĩre Jubilee rĩmwe nĩ ũkerira Mount Kenya yagĩte mũtongoria ona ũmwe. Wawerũ itanarĩkia rĩrĩa amatiba marĩho rĩrĩa Gĩbakĩ marĩho matiba na Ford Kenya Gĩbakĩ marĩ na DP na nĩ wona Mount Kenya gwĩkorwo na atongoria tondũ andũ mena option no ũrore ha itanathi kũraihu rĩ ona tũkĩragĩrwo orera majuice orera bye we afitha mũnene kĩama-inĩ kĩa DCP nĩkĩ kĩratũma tondũ nĩ kaguoya kena makĩria andũ aingĩ arĩa marenda iturwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mũkĩ advance rĩtana rĩu rĩatĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ?
tareketheri hanini na no wega kwaranira tuga atiri tukaha gucira tukwaranira ni kwendana waweru reke clarify hanini na gohe example na ihenya ndenyerete Raila Odinga ndari akorwo thirikari-ini ndari acagurwo president no Raila akoretwo aki control kana agikona uge thini wa thirikari-inya kuma ya Moi tugiuka othe we nginya no iho niki tundu ODM ni kiama nikona magavana aiganona masenita MP nyabe heane ka example joke kwini giaku ni akona magavana agia coast agiako agokono ni ODM mame MP na senator ukona ni agutha kindu igana ma MP na senator ni undu wa riri kiama kimwe mathie bungeri ni megukoma makihota ku negotiate kiria marenda nyabe jari oguo ina na tiel joke haha turi ini giaku reke clarify kamu kanini diwishia mutongoria witu party leader ni augira ati dauga ati no muhaka point ni no ni wega arauga ati ni wega hakuru na kiama kimwe kino uritu gikuru na abunge taigana kana 120 kana 130 ari riri maseneta ta 15 magavana ta 15 kana 20 maseneta ta 20 ma MP taigana ria kindu itukio ari wari agiore mataina kiama na mathaina kuria kungi niguo ri wa weru twathie bungeri twathie senetari tuhote kuruirira gitaru kia Mount Kenya na thiriti ari aitwa meokona kiama na tukuga ati kiama giki gukona andu tu Mount Kenya. I can tell you today kuna de meoko migrate kiama giki either MPs kana MCS kana MP kuma Rift Valley kuma North Eastern kuma na Githii kuma kuria kungi na Maathai. So point ni no turikanire difference ni no waweru kuga tukorwo na kiama kimwe strongly ti kuga gutiri ciama iria cingothe itigatonye kirima ona 22 waweru kwene cia makuitha ate cia rugamite andu Mount Kenya no ni hokina kiama kimwe strong kia UDA gutire mundu uragiria orike njugire haho muthi na ugo na authority gutire mundu uragiria cia macitonye muni arigiste kiama acoke ground no number 2 botige number 2 how ni very quickly ino idea ruga ate kaguya kau ari waweru reke clarify na munene ne ugirio muthi mundu ni athie ground gutire mundu kuheo direct ticket na direct endorsement ali wandu maetigirira kunene ati ni wakona direct ticket ndauga gitariwe omuthi tau ni thaici ni aruga maseneta na iku niguo no de neck na ndathe gamba gauga ta mundu wa neck ndauga atiriri ni ngenda guthi muchujo na ikuru niguo riri andu mamenye atiriri o aweru aikuwe mwega muno uri uri ugatuika namba igiri akiinuka muci ni akamenyaga atiriri ni ndinahota ni ndahota na kura igiri mucendo ndoka kure mucendo botige ndaike muciro tondu we ni urarugama na second 30 tu ni urabai kira assurance yo rauma kwe bai ati nomination igakorwo free and fair asa already ni thiru wa mbere negwenda kuga njuge atiriri ithuĩ nũĩ andũ aya marona ithuĩ tũtirĩ irimũ wa mbere niĩ nĩ ndarugamĩte Kasarani na menyonyo ũrĩa twekithirio nĩ UDA nĩho tũroretio ithuĩ wĩra witũ warĩ kũregister andũ nayo mikore ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa wabici ĩkĩheo certificate ndirĩkĩti second 30 njuge atirĩrĩ thaa ici rĩ nĩ mararũgama mbae haha na wathikĩrĩria mĩario marauga atirĩrĩ nĩ mũkondorera mũndũ ũyũ nĩ atũteithirie tũingate acio angĩ angĩkorwo nĩ warũgamia MCA wauga arorwo MP senator na governor rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna right ya kũrũgama thĩinĩ wa handũ hau rĩ akarũgama atĩa na akahũthĩra kĩama kĩrĩkũ angĩkorwo already wathi kĩama kĩna andũ good wa mbere ngwire mundu gwitwo Waweru Kenya mwitagwo party election board ni creation ya executive ya kiama no toria ngai atura muoyo baada ngikara executive ni athondeke election board ya kiama kia DCP igoke muikie jane mume tigiti wa senator nani official thini wa kiama uguo twambe tutige kuhenania tuikara Kenya na turi ya Kenya na biashara cia ciama ni toyo uria ciama ithiaga. Number 2 ngwira mundu gwitwo hindi ria wi mutongoria wa rugama oiga ati twama tu tungi ni tu briefcase na oiga taru muthi tutingikara bururi uyu uguo taru ni uyu de muteti uka insight andu mahure ta muteti tondu nie nawe tukiri field imwe ni uteti turahura no riri ukurugama na microphone hau ukoiga muini ukiraga agathie studio akariha nigetha so ndoiga atiriri I'm just trying to say mundu gwitwo Baeri he kindu gitagwo freedom of association thini wa gatiba itu na tikuga ati tondu mugikuyu ucio ngeti wa DCP kati wa UDA kati ni agiritio kwa associate na kiama kingi o giothe na ungiigua
nyamu ile yaheano example ile yaheano hane ya mundu witagwo Raila Odinga no ria tuire thirikari kau kabara no ko marenda gutugeria matiarehe kiama ati nigetha giteithio Wanjiku ararehe kiama ati nigetha agie na bunge na agie na ma MP nigetha hote ku blackmail aria magakorwo thirikari majuice Waweru tukiari horo wa Raila ri hindi Obama okite Kenya ri augire atiriri mwana omwe wa Mount Kenya Central agikwa ni malaria Nyanza cikwashia na inya ni kwa gotongoria ki utongoria mwega Nyanza ginya ni kwa huka atongoria ethi ndungithie bunge one atongoria ethi youth leader wa Nyanza tha ici ena miaka 80 agaite tu uria we senate ucio niwe youth leader gacira kariku gacira kau ni ngera andu aitu atiriri ni tukoretwo no horo wa ciama ni twakorwo wina hiki kia UDA ginya andu aitu kundu marecoraga tatu ni gukenio ni Ruto na kiama kiriku kiama kia ndungiarutire andu aitu ni mona haria yatukinyiria ngera andu mugigathie murore candidate ni mukarora number 1 wigiririku integrity of a person akoroe kana ku fatadra support Ruto how ndo kuiguithania no akorona wigiririku na ni mumuwi no muda kana umekuria uma athine ndoka tuna kareno ni njikaga no na nyumite na kiama giki ona muthirenda kumenya kana ndo umaka kana muku no tuwika atia ni tuguthura ni ndo akiama tutigothi miaka 2 tutacokete ugacira karia gakuga atiriri ni twahino tondu ari jurie maundu maria maragia andu tha ici ri andu aitu maihurite UDA na nikyo kiama mari ona ingi matiumite UDA acio the moiro ni executive magikio ki magikio muku ginya mari independent nikyo ndirakwira ti horo aciama kana independent ni integrity ya mundu tondu he mundu ari independent ni athire ake impeach Gachagua he mundu ari independent ni athire ake hethukia ki hethukia fani ona ndari kiama ini guo gutikora wati urito wa kiama asha taru njuge ndiri ngiri kihanini twa Waweru taru mundu ta mubunge wa Mathirari oirwo from scratch ni Gachagua agitu MP tha icio muthiri niwe wari wa mbere guthina maratathi kuingata Gachagua akariganwo ni macio mothe ona akariganwo tigiti ahetwo akamuingata ni undu wa integrity tungiaga integrity ona wikire mundu kiama kiriku gutihinde mwakorwo na thauti imwe marithiaga makamwendia bia bari mundu waikia muhuko agathie ciake horera Bushiro umuthire county-ini ya Murang'a mutongoria wa kiama kia DCP ni atutariirie imwe cia kana mamwe ma maundu maria kiama giki kirigirirwo gukinyaniria makiria gitaru-ini gia gatagatire kitombe tuthikiririe miario yake nigetha tuke kwimbae na Mushiro. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende mahali ingine. Na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambao wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza wote. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha bae ni toiguo horo wa wasaliti na kiama ni gia kuingata wasaliti at least how ni toiguithaniria no wasaliti ri wasaliti no ega ni riri ndaike umwe Waweru wa mbere ndenda kuga umuthi haha tondu twi ha kwariria andu na matuthikiriria wa mbere ndari victim Peter D ya UDA nominations ni gitine kia bunge ndutite wira miaka 4 kwandikithia torataitwe twandikithagia tigiti wathire the last 2 weeks mweri umwe githira. That's a story of another day. Na nikituruga atiriri Peter witu gwirwo muthende kia mwenge hitukira nikituruga atiriri tutigwitikira uria twekirwo twina position tha ici ya kuri guthondeka policy twikane uru na ni twekire wega because we have to improve. Number 2 ndera kuga atiriri umuthi ni twa aspirants forum ni athondekirwo Kenya ni twogire mathondeko aspirants forum na ndira ukirwo umuthi handinek and I will repeat today tondu hena rucio ni ndi ngathi nomination ya giti kia senate literally good niguo make sure uria ndekirwo ndinekana. Number 3 ogera butige gutire mundu urauga please reke njokere umuthi kama nama wigiririku wa katiba ya Kenya guti mundu urauga mundu agokena kiama giake athi mauti Kenya please
turauga atiriri Wanjiku ena wigathi wa gucagura kiama kiria ekwenda gukurwari asa bae mutongoria wa kiama kia DCP ni augite maita karundo matire mwana kimeri akauga atiriri ni hurubaro ciukite na marangi ma reke njuke hau ngĩnyita na kĩũria gĩaku kĩa wacariti ndauga atiriri katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ciama ciothe cithiĩ kũ kwarĩ na ciama nyingĩ 2022 no kĩmwe gĩkĩyũmba na ambunge aingĩ na maseneta magĩcagũra na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩa wacariti turauga atiriri haha thĩna ũrĩa twĩnaguo Kenya thaici thĩna ũrĩa twĩnaguo thaici wa gũkorwo atĩ deputy president mugima nĩarahagurirwo National Assembly na Senate nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ hau makorwo nĩ andũ matarĩ na mũsimamo ti andũ mena willingness kana mena mũrigo wa andũ kĩũmbe nĩ andũ a kũgũrwo na mbeca nini ũguo nĩguo mũtongoria arauga ũguo nĩguo Rigathi arauga atiriri tikeria ngwĩre wa werũ korwo andũ acio nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩro kĩa rũrĩrĩ mangĩathire makore president Ruto mamwĩre he mũnene ona mũndũ witũ ekĩonje ena ũguo mũrauga atĩ ahana atĩ augaga rĩ he hakinya nĩ kũmũruta rĩ hau tũtirĩ ũigĩrĩrĩku nĩ kuga atiriri wa werũ ĩkuga atiriri wa werũ ngĩrĩkia oete guoko oete guoko nĩ tondũ wa werũ no nda pointio wa werũ nĩ kuga atiriri nĩ ndacagũta mũmbunge kana senatari ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ ndakinya Nairobi no mwaka ndirire rũrĩrĩ no ndũngĩthi kũingata deputy president nĩ ũndũ wa mbia mũndũ gwĩtwo wa werũ former deputy president ari ũhoro wa aini clip ĩrĩa wathaka to tũrarĩrĩria clip ĩrĩa wathaka tũtirarĩria maũndũ mau Baya aroiga gũtirĩ mũini warĩ mbunge agĩikia kura ya kweheria Rigathi kau kai nĩ kũhĩtithia ndahĩtithia ndĩ gũthaka wega yes so wa mbere maito mekũhingamana ceceni-inĩ ĩno nĩ ũthakĩte mũndũ ũcio akiuga atĩ ciama icio nĩ to briefcase na ciũkĩte anga ciĩ marangi mangĩ na tũtingĩikara thĩinĩ wa Mount Kenya na siasa cia intimidation mũndũ gwĩtwo wa werũ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gĩgatiba gũthondeka kĩama gĩake na endie o toguo athondekete kĩama gĩake na akendia no ndũrĩ na right ya gũka kũhũra kĩama kĩa mũndũ ũngĩ nake wonete ndegũthiĩ gabara kau because nĩkĩo tũhete gatiba wa werũ nĩgetha ĩgakũhe mbate wa werũ ũngĩigua ciama cia gĩsiasa iria ciĩkuo itiragũkenia ũthiĩ ũthondeke na ndũngĩra andũ kĩa hinya maingĩre kĩama kĩu na maũndũ mau tũrona ndũgecirie atĩ ona nomination ĩgakorwo ĩkĩrwo gĩa thayũ mugakorwo mukirwo muku Bae niwe candidate wa DCP na ikuru kia hinya uguo no menye mundu oigaga ati ukiona kiretagwo haria hena kindu hena ndogo mwaki no uriumira na therefore ni ungijuria my honest opinion Bae na kiama kiao na andu ao matigiritie guka kwendia kiama kiao Mount Kenya no otoria fita haha atarenda kuingira kiama arenda kurugama independent na niho ndiranyitanira na majuice it does not matter we wa kiama kiriku but are you a person of integrity we mundu ati ungitumwo bunge no uthi urute wira ungithie gunyitana tondu taru uguo oiga independent yaingi they will come na no nginya marute wira na thirikari because nayo sheria itu iria tuhete ri ihete hinya na uigirĩrĩki wa kwamba thirikari gwĩ kĩama gĩa gĩsiasa so tũtingĩigino kĩama gĩa gĩsiasa na therefore tũroiga atĩrĩrĩ akorwo Bae nĩ marenda gũka kwendia kĩama kĩao Mount Kenya nĩ moke mendie gatiba nĩ metĩkĩrĩtie no matige kũhũthĩra gĩthũri good horera majuice na mũciro ndagĩtĩo kĩnene horerai tũrũge ithaa rĩa thaa igĩrĩ tucokererie na ndereti ĩno na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa maumĩrĩte kiumia gĩkĩ including macio ma aini na nĩ mwageithio na gĩtĩo kĩnene nĩ Kĩnuthia ũrĩa warĩ wa Transition Authority Kĩnuthia wa Mwangi auga nĩ akenio nĩ balance ĩrĩa tombe tũrũgie ithaa tũgũcoka na tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. It starts with little moments of courage.
to stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith, spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. gwakana ona kä breki majuice na mucedo mwarä horo wa integrity. He mundu mwarimu Njago ni aroria atiriri niki githimaga integrity. Twambirie na muciro niguo tuke kwi wa mbere Waweru wa Nyambura ni ngwamba kuga kindu kimwe tondu integrity ungithima mundu gutire githimi ya guthima mundu integrity ungiruta hakiri ciaku na uthome mundu na nikio raigua ithuĩ tugomete guthie ciama-inĩ ni undu wa maundu maria twekirwo na njuge wega muno tondu hitie tagere ngi wa mutiri tuge ekiuga uririe na atire mundu wacokia kiuria kiu mucendo ndanacokia na seneta ndanacokia woria ni amarambetire andu ni uririe kiuria kiu na woria ni andu ariku makunyanĩire andu ari oru piu thiini wa bururi uyu ni a mucendo uyu mucendo okire ehitha haha
akimenya gora matuonetie na kiama kiao mucendo ndarenda kuigua handu kiragwetwo umuthi riu ni tuingirire kwa Mbae twi kiama-ini kia Mbae riu na Mbae na kwendwo ucio kwao no umenyage mucendo nia uguo gituiga umenyage mucendo wega ndakae kwihitha hatie kunekania hau atinde akiuga Gachagua ugire riu ithui haturaria openly ate akiuga no umenye ni amatukunyanire wega muno kiama kiao kia UDA na uria matwigite one marite makahuna. Number 2 andu aya othe mathuritwo thiini wa thirikari matige gutinda magitwira thirikari ni njuru makiria space slip yao ni njihuru ithuĩ tuikarenje na heho ni marisaini wira to test cia maici nigetha tumenye na wakeri aikoni Mount Kenya kana thiini wa bururi wa Kenya na ikoragwo na democracy mundu wothe ena right tauni guthii mundu ngejuria ati independent niki tondu ndie ciragirio ni kiama tungikorwo twina ciama nyingi thiini wa bururi uyu wa Kenya gukorwo okiama kina bunge ya 5-6 mugate uyu raima ciringi 200 kana 50 ndungiraima tondu ni tungiraga kuhitukia maundu macio thiini wa bunge no riu tondu mundu arakinyarira na andu ake hindi ri waigua president arugama augaga thurirai mundu uyu nigetha hote kuruta wira wakwa nie we ti muingi utigagwo thina-ini na korwo muingi no umenye guo wenyewe unyitage mundu kuringana na meciria make areciria atia we independent thinker tondu wakuirwo hakiri ni kiama ati hakiri ciaku ikwira kiama taruna ni kwenda gwira wa Nyambura tukirikia pio gwiranie maundu maria mekuo thiini wa bururi wa Kenya ciama uria kiama kia UDA giokite na gigiuka no urugari muingi muno gutiri kiama kingi thiini wa Kenya giakorwo kihana uguo tondu kiama kia UDA ungirora nginya munene wa mucendo ona ndo yararugama na kiama kiriko tondu ciama ni thiru ODM ira manyitania nayo wa mbere ni yaugire na candidate kiao ndio yararugama na kiriko ni marahura DCP na no koni ho mangia githime ho cie nie ndio kuria meguthie he kingi kiroka na kingi na ithui young generation ni twina kiama gitu turoka nakio kia mirini na Gen Z na uguo tutiraingira ciama ici ciao Majusi Waweru ngwenda kuga atiriri na andu aitu manyite uhoro uyu gutire atongoria mokaga mohetwo na gakatoni ati andu ana ikuru makero uno e mutongoria wanyu ati maikara thutha wa miaka iri makanjia kuhingura kotoni makauga twariheirwo kagege aca mutongoria nio mathia mageka atia magacagura na ni monete uria gucagura thuti gwikite ati makarora ta na ikuru ukarora andu hakui othe migunda magitunywo ndabibi ni ndathi ya kumarwira magitunywo haria kundu gwitagwo ngema girigiri na ni ndire mobunge na hatire handu hutanitie na bunge ni ndiramarwagira Njoro kwina pollution ni ndathire kutwika demonstration na andu a Njoro na hatire na hindio kwina abunge akundu kuriku akundu ku he mundu uria integrity niki integrity ni ruo rwa ruriri wanaigua ruo ruriri rwanyu rukihinyiririo ona utari kiama-ini he governor wa Nyeri Kahiga rimwe Nyeri athire akiuga Kang'ata wake bara wake mathibitari no ukainuka wakondo akona kiama kira gikakarehwo Mount Kenya kuonani atiri ona urutire andu wira na wewe mundu wa tuhu akondo wathi na kiama hindi turari horo wa ciamari ni mundu uriku wana thie thibitari akauga nie mwana wakwa ni athondekwo tondu nie ndathurire UDA ni mwana uriku wana thie cukuru akauga mwana wakwa ndakaigatwo cukuru ndina gakadi ka UDA tondu ni utongoria integrity of a person na ni gwenda kwira andu aitu Mount Kenya mungikenda gucokia utongoria wa Mount Kenya tondu ni guthira urathira mungikenda gucokia haria wari cokai haria mwari ati ni mwaikaraga uguo mukauga matifa ni tukumucagura ena Ford Kenya kana Ford Asiri na ni tugucagura Gibaki ena DP tondu iciothe ni njamba ki ni njamba citu ungithi kwenda kwina democracy ri Waweru ri wiguaga ino ni njamba itu tutikome ono ngithie festival kwa munene uyu ho thaici utukaruta 2027 ni ugukora kwina andu akano kwina andu a CCM na marikia kuingira bunge ri munene wa bururi wi hori ndamathinikanagia athia akoya munene wa CCM akariganirwo ni macindanaga ki ciama akamuoya akamuiga judiciary matiga gukorwo no thu tondu ire rari political party na maroere CCM maroya uria mwega na maroya na ukuria uria mwega uguo niguo ndira andu ati taru ni ngarugama na ikuru senator tondu mwanake munini na tugacindana na Mbae na tugakorwo hau ndi wa PNU Mbae magioka na DCP ri matukora PNU ithu tukirwa na thirikari riria othe marari thirikari-ini ni makora munya ahetwo nginya minister agathia akera Ruto need kwenda ministry ciaku na ndikwenda bia ciaku because of matter of ideologies iyo ni itagwo integrity waitu tukuga atiri na twaria mwe niguo tuthie ndeko imwe ni twaciraga ni ngwenda kuga atiri turaharia wa jikuru uratwirorera akariguri uri ni atia wega ni ngwenda kuga undu wa mbere
hinde twauragia kiama Mheshimiwa Rigathi Gachagua heka undu ungire nireka tutwike fair tu ni igwite miario yo riu gwituika ni ahurwo bica na andu mauga ni magikimucerera no menye handu hothe mundu wa muceragira ndaugite na ndandu ucio hari uga ati ndamuthikiriria mutongoria uyu na ndamuwish all the best ure mundu agiuka katese koro guku one ni ugire wega muno ati ndari na kindu gitagwo itwambe twarie miario yake ndari na preferred candidate na ndari na endorsement ni tondu ntwarire nawe hindi yo niguririkana ndaugire ati gutiri mundu ukunyitira igoti ria Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndaugire uguo twi nawe haria ona muthi no acokerire na ni acokerire na ni ndenda kuga uguo ringi undu wa mbere haha ni mundu kiumbe ni ndirathie tambaye uri andu majui na ikumbi akatwendi andutire wira andu acio gacoka gakiuga ati na ndina kiama giake kia DCP njuge atiri undu wa mbere he bata muno woi Wanjiku witu ndamuthaitha ni reke ndi mwire ta mutongoria wa riri tundane koteti na utongoria wothe nginya iguru no ria siasa ya affectaga ki utongoria na ni kuronire ona Rigathi Gachagua ri kurutwo wira ni kuga ati andu aitu hangikohehega atiriri ni no hote ku convince my brothers hana ndimomererie muno ni wega andu aitu magikorwo na banene mena andu me murengo umwe na kiama ni makahota ni tukahota kunegotiate tundu tutwika tugakona president kana deputy kana ki 2027 no tugiko tunyagikite twari horo wama tuko twi hau ite citu na cia mata 50 o mundu okena kiama giake undu ucio no urituhe ugu nigo turauga koguo ri nigo ngumiriria andu itu atiriri wa mbere njuge haha ciama ile ciothe uri ciroka ri waweru ri cikaribu guka tundu gutire tungigire kiama giuke no twera Wanjiku atiriri athikiririe one ni atia wega kiama kira ekunyita mbaru turu Wanjiku no wina right haha uthikiririe ore korwo gwenda gukwira thina ucio wa ciama na ngiambe ngire bita ni unjitire haha twariririe ciama na wahe mukana ndinoka haha kwaria ta mundu wa thirikari koguo bita akihore hinde ya kwariria cia thirikari no turikiaria tutikona guoya twakiri okuo ona mbae hindi yo makiri okuo twari ona na nderese ndo ndirakiaria maheni ndirakiaria ma twakiri na thirikari so gwenda kuga mundu gwitwo Waweru na mundu gwitwo Majuici ni ahutia thina uria munene thiini wa Kenya na niguo kwenda wa address ni uhoro wa murugamo wa kiama gia kiu ukoragwo ri na kiu utongoragia ri kirugamagirira ki kirathondekirwo nigetha ki address ageki I can tell you maita maingi 98 hari 100 ciama ithondekagwo nigetha itware andu mbunge na imahotithie kindu gitagwo githurano ti ciama nyingi ithondekagwo thiini wa Kenya nigetha ci address mathina maria ma affected Kenyans no cio niguo thina uria twinaguo mundu gwitwo taru umuthi uyu ri ungiurwo turerwo horo wa kiama gitari nginya kira launcho no andu ni marakwira kiu kiama nikio gigathondeka thirikari tutire nginya turagithurima no cio niguo thina uria twinaguo Waweru na Kenyans metikire muthungu igaga ati the leadership is a reflection of who we are as a people kana atongoria aria meho matutongoretie ni gicicio kiuria ithuĩ ta andu tuhana no guo ri tutanamba gukinyagia uhoro wa ciama ri turabatara twambe twiyuria atiriri niki kiu mundu ucio arenda guka taru urona ta kiama kiu kiambae ukona andu amwe ta amwe mari ambunge gwitu miaka 10 gutiri undu wina maana mekire riu niyo maratongoria kiama kariki kiama kiu kia DCP giguka gucenjia mundu ucio gitaramucenjetie hindi yo turamuthurite miaka 10 nigetha atuike mubunge witu farasi itu no njoru mai maitu matire marakinya riu ni aroka gutuhe cia kiama mundu ucio mwaka ucio ngi urahetukite arekirite nguo ya kiama kingi no cio ngi ekirite ya kiama kingi no cio ngi ekirite ya kiama kingi kai mundu ucio aratuika muraika tondu ni athie DCP and therefore Waweru tukirikia ni ngwenda kuria Kenya mugithurana aria makarugama tondu andu amwe ta ithuĩ tutikina bata na ite aria makarugama tarora mundu ucio kiumbe no Waweru wa Nyambura ri uria wa Karanjiri tumuĩ na mitugo na meikarire ihana atia atanamba guka yagiuke kiama gikoragwo gikindu gitagwo added advantage muciru ukieraniria na andu arari ri ni tukinyite hau hakurania mundu no handu okite na ngari ireko ungithie ground Waweru wa Nyambura ri thaici riu niguo kuhana Lari na mucedo ne gwitikaniria nanie yathondekirwo 1966 na nginyagia muthenya wa umuthi ni undu wa gutura tucaragia tu handu hoyo tuguthura uyu gugakoragwo bara iria ciekuo ni cia ciama ugacokia andu ma reject mundu waingirite gutikindu ekire
no ni undu wa guthambio ni kiama agoka agacoka handu hariku njugaga atiriri twiragwo utongoria witu ni wa rucio na rucio ni rwagikinyire ndiwe rwiragwo rugakinya ri wa keri andu aria othe gwitu twana thura for example rari ciana ciao igithi murimo niguo twaciaragwo oguo mundu ucio ona angioka gukuhe basari no akwahire 2,000 na ndangimenya ni ndu ithue twina thina muingi muno twi very serious ithue turathomithia CBC twina thina muingi muno angikorwo ithue tutigwithurira andu aitu ni turaririe na andu anini muno andu turari na marera broker cia siasa tone nyingi muno tukonia tuiguaga twa siasa ni tuingi muno na maramera wega kiugo kihuthu muno kiramera ni mutureheire andu miaka mingi muno matari kindu matuteithagia reke ithue tumurehere aitui tuone kana ni megutufiru riu gacoka ngauga atiriri uhoro wa ciama ri ugienda kumenya ri mutitimurano uria twari naguo bae hindi ya UDA ri tukiregister ni urawonire rita riri warie ma nduriho neguo nduriho na ndugukorwo ho tondu kindu kia mbere tutingitura president ni tugusupport andu muingi ukwenda ithue tuthuraga wana siasa tutire twathura atongoria tanie tau nie ndi mutongoria ni ndi mwana siasa eciragia uhoro wa position yake na nikio raigua gwitu magithinguka makiuga ni maendositwo ndangithie ground kumenya thina uria ukoragwo na andu aya we no mutongoria eciragia uhoro wa generation na generation to come nie ndi na generation iroka na ndenda gwiciria generation yo iguthia no angikorwo ni kiama gigututongoria we rwa Nyambura aikono nginya kiama githie sigutire kiama ona kimwe tukwenda thini wa central gwitu tone gwitu na tutingithama gethige kiendosaga mundu ringi hau niho thina wothe rokera na tutikwenda maundu macio waweru ngiriki horo na ni ngwenda andu a Mount Kenya mecirie muno ri Jubilee yari yao mutongoria wa Jubilee ari Uhuru Muigai wa Kenyatta na yari ito Jubilee andu a Mount Kenya mwarutire andu othe a Jubilee niki tondu kiama gitiari kianyu tondu kiama kiu kiari kianyu ni kunoga mwanogire mukiona maundu maria mamwiriire ri matireka atia matirahinga kuo ti horo wa kiama andu mabatiru gwiciria uhoro wa kiama ni tuhurite muno twana na Jubilee itu na tukaingata andu othe niki gikiratuma andu manoge turari ho Gen Z na Millennium toni rikiro mwanake munini tugithi Gen Z na Millennium hatire mundu wathire fara kuingata UDA hatire mundu wathire fara kuingata ODM ni bururi wothe wanyitanire ukiuga ni anogu ni utongoria muru ODM ithiinie UDA ithiinie ciama icio cionge cie thiinie andu acio mahitukitie finance bill andu anini makiwa ni anogu ni ciama ici ati mundu aingira kuria bunge ati ni ndaria na munene wa kiama fulani tondi na wigithiku na ndiri na ruo rwa bururi ndane ogiri cia kwa 200 ngahura thimu tariu Gachagua akiingatwo ri Dr. Baine eka wega muno ni gutiro horo wa ODM our deputy president na ni toiguire ruo akiingatwo ri ni thimu ya hurirwo gukirwo andu a ODM muingate deputy president na mahuriirwo mundu ona taigua atate kuingata deputy president akiaga wa gwika agithie kingata deputy president tondu maikirio gakabu-ini kamwe andu itu mamenyerere muno mutikanaikio gakabu-ini kamwe hindi ya kuthwo mukaguthwo uguo na munino ethai mundu ina ruo rwa ruriri na mundu mwana ikarathi mukauga qualities ino neno no tuhitukie mwaga uguo thutha wa miaka iri mugakorwo bara mukiwa na waya mainuke mureheage na mugikwa na thina mukiwa Magisto no waragia na andu ethi makiria ria marenda iturwa ri yes ni marehoka na magetikia kiama kerigathe wa Gachagua 2027 ni njikaite na Gachagua thi no me andu meciragia tondu ni njara yugo ndikaite na Gachagua uma ona andu ambere gwita inyo andariho na ngimuona na tugithi tukiaria na kiugo nake ni onete the rot at Mount Kenya atongoria ria maroka mahota ukaninithia ukaninithia ruri no nake akiuga na ngoro yake no ende uhoro cio wiki atia ugacenje na ngimwira your excellency nitwarakaire waruto no ni ndi wa PNU no yuka atukora ku watukora PNU tukihura thirikari na turamuhuraga ona inyo muri okuo na inyo mwahenirio mukigira ku ni ruto ri ithwe ni tuonete ruto 18 2021 tukera andu muigire ku no mumenye muigira ku ni ruriri mweka atia ruriri mwaninithia no ya andu ingi muno maigirire ku ni undu wa mundu giti giake no waweruri ni atongoria igana we uwi a Mount Kenya makuire na Jubilee atongoria ituge ciothe ikeinuka na ciainuke tondu ni cia support Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni cigana wairu na ndeke mwitu atiri wairu na nini ndiranyita na honestly speaking kuna ratwari haburikire uria mwecimu arauga Peter wa kuria rari na majuiciri ni turangiri wega ati one no makatukona andu mena wigiririki andu mena fata na ruriri mundu acagurwo kwa we mubunge yes no akinya Nairobi ni ukakona ugithaka kindu gwitagwo
siasa cia ruriri ucoke othake cia gibururi etwo tunyitane hau we are all in agreement kiugo ni kimwe thina uria rwakira ni riri ni bathi na ni no hote kuria na twaria na Peter ni no gwende no gwacibio muthe on this show na no gwere majuice on this show turukia twenda ni riri ni atongoria mutongoria ukauma mwegai abe ume na Ikuru abe ume Kiambu mubunge na senator athie akarwe bara ya ruriri na ya gibururi thini wa bunge. Me I want to ask you today, is a good challenge you are giving eka yogwe Wanjiku ni arenda atiriri bathi ni arenda kiundu kimwe niguo andu acio makinya kuria bunge makorwo me kindu kimwe no ndarenda atiri Wanjiku ndamuthikiria wega piu wa weru kurutwo akoragwo na bunge yes twina andu maretu Mugikuyu andu twendi no othe o mundu ekiama giake o mundu agitagwo one by one akaguthuka ndo ke nguire nikio hakorwo na riri ndenda abotige nikio hakorwo na riri nikio wero hakorwo na riri na musimamo wa kiama andu ni maroria atiri ciama ni ciaki nginya ciama ni cia riri ni cithia cikarugama na musimamo fulani magatindika kiundu ni undu wa benefit ya Wanjiku iyo ni papa ciake kiona kiria ngenda gukuria reke njurie Mucendo inyue muranyita mbaru thirikari muraigua atia mwaigua andu amung'ethaniro makiuga ni tondu wa kuingata Rigathi muri oru regardless ya maundu maria mwikite kae mundu ucio aronia thirikari enjoru aingatwo hindu wari thirikari ne ndiraigua mbaya kiaria haha uhoro wa integrity ya mundu na uria mundu one kiama-ini abati gukorwo integrity na kiaria maundu mau mundu ucio aroiga ni moru ri we hindi ria arari thirikari ni roigwa kiuga ni moru no igwete akiuga ni moru no igwete akiaria uru aruto atari murute thirikari-ini mundu ucio aranegena to ni atuninwo nyama ikanua. That is the whole point. Tutike ati gutinda tukihenania guku na tukigeragia gweka kiria gitagwo uria twekaga sugar coating ya keki. That is the truth. Therefore agikorwo ndaragia hindi ria ri thirikari ni oreke bayo kiaria ndikwaragia ureke ndikie one of the reasons ya umire ni sabuni bayo ureke ndikie kwaria tondu kiaria ndikwaragia. I execute my point. Ndiroiga atiriri mundu gwitwo deputy president, the former deputy president, tutie na problem tondu uria gwirire it is democratic right yake kuga ni anogio ni kiama kia UDA na thia kahingure kiama giake na therefore as a government kiama kana serikali ya Kenya Kwanza yathire kwi Wanjiku na ikimuiguithia na constitutionally igikirwo hau the same process iria yagereire nigethe tuike thirikari ri no yo process yo afita aria marenda kurugama independent by aria marenda DCP gutiri kindu kingi matengeretie ona matengeretie thirikari na therefore ta thirikari ndubatie gukorwo ugitigira kindu gitagwo competition na the difference between us na bae na aya ni ate ithuĩ ni tũĩ gũtirĩ siasa ciĩkuo na gũtirĩ gĩthurano gĩkuo rũciũ na nĩkĩo tũtaratinda tũgĩtengerania nao oni metĩkĩrĩtio tondũ matirĩ thirikari-inĩ matengere na kũu ihinda rĩa siasa rĩakinya ithuĩ ta thirikari tũ concentrate na gũtwarĩra Wanjiku ma services ciria areterera bae na acio angĩ marenda kũhundi winki na kũhenia wa Kenya. Ũramini atĩ ũkiuga atĩ ihinda rĩa siasa rĩakinya you see no I am gari iguru katiriri kai ukorwe gari iguru kai mwenda mundu ciarĩria andu kai kwariria ũngĩkĩarĩria andu ũikarĩire stage ona gari iguru na nĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩ etĩkĩrĩtio gũthiĩ ku inspect ta rĩu oka kwanyu Karaji kũrora nyũmba icio tũraka hau cia Karaji-rĩ ndangĩrũgama gari iguru arie thirikari. In fact he is saving us money tondu tutigũtinda tukiamba stage na maundu mau mangĩ na therefore niĩ nguga bae na andũ acio angĩ marenda thirikari mamiethe no arakaria majuo Peter Wairũ wa Nyambura nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wa mbere ũngĩthikĩrĩria nginya Mucendo ũrĩa arauga mũtukanĩre agatukanĩrwo piũ tondu ndangiuga matirĩ siasa-inĩ na nĩ kuo marĩ na maima kĩbĩra na maima kũrĩa kũngĩ nĩ tũtwarane njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bũrũri wĩna democracy nĩ tũtige kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ niĩ njaũ ndarũgama harĩa igũrũ nĩ ndĩreka siasa nĩ tuge atĩrĩrĩ na tuge hatarĩ kĩndũ tũretigĩra atĩ thirikari ĩno ũguo mũndũ gwĩtwo Mucendo arauga rĩ atĩ nĩ ĩgatũtwarĩra indo hĩndĩ ya siasa nĩ magoka gũtũhaka ndamũthikĩrio arauga hĩndĩ ya siasa nĩ auge nĩ matũhenirie nikio mathurirwo na atige kuga ate mokire kwira andu
ti kwirira merire ni kuhenia mahenirie andu thirikari no uguo raigwa muzendu akiuga o haria kinyete ona ndire na different na colonial government tondu ungiciria uria hende ya colonial gwikaragwo ri no uguo turi tha ici tondu no kunegena turanegena kamucendu mutathia ground muthikiriria andu maugaga atia tondu ungithikiriria andu uria maugaga ground ri na ni muraigwa no one time hatiri kindu kingi ungikondu raigwa rugano rau ri ni ground iri kumuthia number 2 urauga ni gusefu murasefu mugithia ate president athia ka address andu kuria iguru wa ngari ni atige ku address andu iguru wa ngari ni oke TV ni address andu tondu riri ni kä rona twathurire andu agä TV ni oke atugeithire na ni kä raigua atiriri wa Nyambura andu aria ingi twathurire ri kiria turehagirwo kiingire no ngeithi cia president to nake ni amamenyereti atiriri ni mwageithio ni president riu maundu macio ni moru tutarenda tha ici turenda democracy bururi witu democracy erute wira tutige kuhurana na mundu uria ungi wina right kuria mundu wothe arathikana wa opposition kana wako ni atige kuhurwo andu acio ni matige kuhurwo mumbunge uria muthuritwo wa Rwa Nyambura ri ni atige gutunyo muthigari ati tondu ni athie murengo nge aca ni matige gutu dictate Waweru ni kwamba njuge ta ithui tukoragwo na ruo rwa ruriri onakorwo ndie wa DCP to ya PNU ni twaturirwo muno Gachagua arutwo na twaturirwo tondu kaba Gachagua angiarutirwo ni muraika at least ni tungia understandire no ria arutire Gachagua ni muru pio gukira Gachagua kiu nikio giatuturire. Number 2 njuge atiriri tukiaria uhoro wa ciamari na tukauga taru ni nyumite PNU de Gen Z tugithie farata Gen Z ri turathia ni undu wa kindu gitagwo good governance na turahuraga andu othe na ndio na deputy president ri ario thirikari na utienda kumenya kana ni witu kana ni wako tondu bururi uyu gicaya tucayaga ithuothe. Number 2 he point itarenda andu itu mariganirwo na niguo ndenda atongoria amerora ginya munene wa DCP tondu ne munene witu thaici wa Mount Kenya ni oraria muno ndimere matikagerie kurehe haro ya DCP tari haro ya agikuyu na president umenye 2024 ni bururi mugima wairaga Ruto must go tiai kumeika na andu ni marageria muno kuonania ati ni tagikuyu tu marauga Ruto must go na ugakorwo ginya na meri House Kasudi marauga ati ginya andu acio agency maumite Mount Kenya ukamenya wega ati ginya kirafu yake gitagwo X Timber kuri Eldoret kiahuritwo ni andu ao ni kurakara ni utongoria muru wa Ruto na Ruto ni arenda muno mugucie andu makorwo ni ta agikuyu mararwa ki mararwa na Ruto na hau ni warorete ati twakinya hau Ruto ni ukorwo na kanya kega muno ga kuhura cia kabira eno neno no siasa ile turenda guthii ta bururi wa Kenya tondu kiari horo wa Kenya ora horo wa Mugikuyu tondu Mugikuyu Mount Kenya Central Eramu ena kuria kungi turenda horo wa issues tondu ria kurero gutire vaccine thibitari mundu wa Nyeri ni araga vaccine mundu wa Turkana ni araga vaccine ria kurero ciana citikuri haigeranio mundu wa Nyeri ni araga kurihiro igeranio mundu wa Sugoi kuria president umite ni akurihiro igeranio no president no ende muno mure haro ni ikorwo ni tagikuyu mararwa nake niguo akahota kugania kabira eno neno na acoke uge ame watenda twathane reke haro ni ikorwo turahura president ni undu wa issues reke twambe tuthome mathomo ma mohoro no hau ha gutetera thirikari ri tondu ndirona mucendu no wira tetera thirikari ni agire kuheo bite ya reke twambe horera reke twambe tuthomerwo mathomo ma mohoro no mbere ya tuthomeirwo mathomo ma mohoro ndenda tucoke na ndereti ya mĩario ĩno tondu nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũrugarĩ mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Unaamrisha kama nani? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima. Lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Kama kazi ya uimbaji ni kazi, tafadhali tunataka tuugulize Deputy President. Protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi, linda biashara yao.
Ndio niho mucendo egwetereire. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Roiro Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akoro tika bakara, tigo thoni cio ikare. Nikabagara. Ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrioma nayo cabati. Cabaci guthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Atongoria a Kenya Kwanza gukirira mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga aratabia ukabira. Alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndede Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kwerota president ni kuna kirima maguru. Mwana ucio wa mbere mwana ucio aroneka ni mwana uranyitetwo. Mwana ucio ni mutinie ngingo. That means ono ria wikite oguo ni mundu kinya wina matharau na koira andu. Tuthinjirwo mwana ta mburi. Agathinjwo guo na agaikio ndemu. Arutitwo kinya nguo. Mwana twina ruo ruingi mwana ni turarigwo ria tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke. Mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio ndemu. Wagagu gutumuka gwa shofe engineer thutha wa kaire tukuragwo na njira ya kurengo mutwe. Na turina ripoti ya mwanya ĩgiĩ ũguni wa thungura kuma mũrinduko Mwea. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda hapo tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuaka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda suka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu ploti citoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twena migunda Jujaba 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Turere thimo 0717
444 333. Shaka kwa wote. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbani ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu. Tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru urimi-ini uria ugunite a Kenya tabarira-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. No ukiugira majiz no wathi break. Orera bae ni twacoka na ikereka ria muthia ria tabarira ya kiririmbi ikereka riri rithiaga ihenya uguo reke twambie na bae director tinie director auga twambie bae tugithie break niki turoria aini kana aini niki maraturia aini ni aini aitu ni tuthiaga kuo tugacangamuka makainira andu magakena thina ni riri ni gutukania na siasa too much aikuru marathiaga kwaririria welfare ya ori heno ure mucawani wa welfare wikaraga no uyu uri marokaga mundu akaguthwo 50 arafu na ni sore mundi kugweta he mundu umwe muini umwe wega tu aretirwo we mwene na thimu ni deputy president akinya kuo aramekishwa ni auga two term nake ngai no hwaine muini ucio rari kirafu ararigithia rwagacagwo wa itungati in short urahinya aini niki ureta aini niki guka kwariria welfare ukamahuria mauge two term niki desperation ino ni aki gutire mundu wina uru na ini reke nyambe gwira wa wiru turona ithu ni tuthiaga na ni ciana citu na tuciendete no riu thina ni riri andu aitu gutire hindi uguthie uhoro handu na nikio raia rauga tinie ground rauga atiriri mundu eke ati ahoe muhera hena na mahoete na andu makamarekera makamira mutigacokere ruciu already tinie ndirauga ground ramerire ni twamurekera no mutigacokere no riri andu matigatumire maundu ni turamenya kurathi na mbe na wa mutino tunego ni umwe merutika botige mutino tunego ni umwe wa wiru ni turahurithanio muno hena andu matumitwo hena andu maratheka muno na turahurithanio na ciama no horo wa andu aini maundu ma economic empowerment guti kundu kungirekeka ni turahurithanio muno Mount Kenya twakwimenyerera kwina andu maratheka muno makiona turahurithanio kuri uguo aini aitu ni matie mundu gwitwa wa weru ndoiga wega muno the former deputy president okira rucini ende kurwa na wanasiasa aria me thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni ukire maguithanie tondu othe mokira ni wanasiasa na marutaga wira umwe no ndungiukira rucini muini wokirire agitwara studio agithia akirekodi rwimbo agathia getha popularity tondu muini igakinya ni anengerwo kamero akaine thiini wa platform ya muteti wa level ya deputy president ni arutite wira na therefore aikuru muini ucio ndaragu support ndungi mufosi kia hinya na kwira andu ati matiga consume product iria araruta to consume ga nyimbo ni getha tugie tukorwo na kindu gitagwo reisha na tukene ingitugoce mwathani ingituthie thiini wa maruga maitu na therefore it is very wrong for the capacity ya mundu ta former deputy president akiruga makwira andu ati tondu muini fulani darani support kana ngani darani support mutiga support talent yake and you not doing anything kuma support hindi ya rari deputy president miaka iri ni uruona ametite hau mariririo horo wa ndeto ciao ni uruona ametite hau mariririo horo wa kindu gigwitwo earnings iria mabatie kwani thiini wa nyimbo iria twikagira thimu-ini citu those are the things na maundu mau mangirutwo ni mundu wina thirikari angikorwo ndu kwenda andu acio mathie makaria na
thirikari we nä kä å reka nä getha å mateithie andå acio må ndå gå tirä må ndå wawerå å kagä ra agakora wakorire agä kora mbae kana agä kora rigathe akä mwä ra arenda må tware studio athire athiä akarä re kä heo gä ake na akorwo kä heo gä ake gä kå teithä ka rä rä thirikari-inä tiga kå må thiriten mwarä rie wega tondå wawerå democracy that we have in this republic a dictator that I must persuade you kana wewe wawerå muikia wa kura njuke nguthaithe nigetha uigwe ria ndiroiga tina githuri oguo how for me the former deputy president ni ageire inya itigitio muno ona akorwo inya itu no mari mathina mao kauti ko gabarabara gakugera thank you Waweru ni kindu kia mbere nguga aini ni aitu no thina uria wikuo bururi uyu ri hari hatahutagio ri thina uria wikuo ni ngiuga na thirikari angikorwo aria menja ithuĩ twĩ ya indo twĩna Gachagua no ũrĩa tũriuga ithuĩ no nginya twethe kaũndũ tũriuga njuge kiugo kĩrarĩ na yes no nginya njethe no rĩu inyuĩ-rĩ handũ ha mũthiĩ mũtwarĩre andũ bara na mũgathondeke maũndũ marĩa magĩrĩire wĩra wanyu nĩ gũtinda mũgĩcokanĩria korwo inyuĩ thirikari ĩno ĩna capacity njega-rĩ ndĩngĩracokanĩria na andũ onayo nĩgetha mũcendo mũtige kwĩhitha tondũ inyuĩ othe mwĩhithĩte kĩama-inĩ kĩa DCP gĩkĩ kĩhana no mũtireciria thĩna ũrĩa Wanjikũ ararĩa tigana na ini kana megũthiĩ kũ kana mũndũ gwĩka atĩa tondũ ona nĩ ũgũthikĩria ũigue mũndũ auga atĩ wauga 2 term rĩ ũkahũna wahũta ũkauga 1 term rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Waweru wa Nyambura-rĩ na nĩkĩo ngwenda kuga o rĩngĩ na rĩngĩ ciama ici ũrona ihana ta kagui karĩa gathiaga kũhĩta gathi kũhĩta gaikagĩrio mahĩndĩ kanyita thwariga na nä kä å rona må ndå arateng'erania na ciake andå aya njå rie kä å ria kä hå thå atä rä rä mararega gå thiä ground nä kä magatå ra gå kå mambatä te igå rå makä ingä raga tv-inä kuga kä ama gä akwa kä hana gä kä nä kä ega tå renda å no mbara ä no å rona ya ciama rä ndå ngä hota kå menya o uguo gwä rire ciama ihana TikTok na Facebook o å rä a wä na andå aingä nä guo gå korwo å kä heo kä ndå kä rä a kä agä rä ire no nginya wä igä re kä ndå metha-inä ya thirikari å korwo ndå rä kä ndå å kå igä rä ra thaa ici marateng'erania atä rä rä ndä kie tu Waweru wa Nyambura marateng'erania no gå tongoria Mount Kenya othe nä kä kä ratå ma mbara ä no ä Mount Kenya peke yake ndä rä kå rä a kå ngä tondå arä a mekua må cendå rä matå hingä rä irie piå andå matigathiä kaunti-inä iria ingä othe marorio Mount Kenya nigetha kura citå ciothe igayanio mbara nä kä kä ratå mekorwo kå Mombasa ti kaunti Nyanza ti kaunti kå kångä ti kaunti na ndä kie njuge kiugo kä mwe atä rä rä na niä ndirarä ria Gachagua na ndirarä ria må ndå njuge atä rä rä twarä o hatå Kindiki må ndå gwä two Kindiki akä apicwo na twarä na må cendo å yå twarä na Gachagua njuge kiugo kä hå thå njuge atä rä rä Gachagua arutirwo na akä rwo atä rä rä nä twakå ruta nä å ndå wa kå nyitithania Mount Kenya å må thä å njå ria atä rä rä Kindiki anyitithania Nyanza na akanyitithania Western Waweru niĩ nĩ ngwenda gå support deputy president Gachagua tondũ hatũkire kwaria facts na ngwenda kũmũ support na njĩra ĩno mũndũ nĩ arute wĩra wake akorwo wĩ mũini ina tigana siasa tondũ hau nĩho tũragĩra akorwo wĩ mũtangathi tangatha andũ aitũ makiuga nĩ tuorire na nĩ twahenirio kũingĩra UDA andũ nĩ kũmahenia andũ aitũ marĩ ahunjia nĩo matũmire andũ aitũ makaingĩra UDA ahunjia acio nĩo maroka gũtwĩra thaa ici nĩ twahenirio tũtioĩ rutono tondũ ahunjia acio matiarĩ wana siasa matiarĩ politicians ũrĩa niĩ ndĩ mwana siasa ndĩ mũnini na ingĩhota gũkũrana maũndũ menye nĩ ũkora no tondũ meragwo hunjia yũ ugai twĩna Daudi etagwo Ruto magathi makauga twĩna Daudi etagwo Ruto nĩ tũhoya Daudi etagwo Ruto ainia Mount Kenya menda gũthira nĩ rita rĩrĩ akorwo nĩ kũina nĩ mathiaga irabu cia Thika Road makaina tondũ Mount Kenya nĩ mamasupportĩte makamuhe subscription makamahe maũndũ mangĩ mara endorse metu makona mbia no horo wa uteti nĩ matigire ateti arĩa maraithirania makamenya gacira gaka twagera ta rũrĩrĩ gaka nĩ tũgũthira o no tũrĩ no twaga ũguo atĩ gũkorwo ciaca cia Mount Kenya cithondekagĩrwo haha Thika Road irabu-inĩ atĩ aini mũndũ agathia kerwo thiuge nĩ mũndũ ng'ania agathi kirabu akainĩra andũ angĩ nĩ arevi anga nĩkĩ agatwo gũthuranga 2 term andũ aitũ ningĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ makora ngwenda kwĩra ainia Mount Kenya akorwo ũrenda gũsupport mũndũ fulani tigana na wĩini ingĩra siasa ũmenye ũhoro wa siasa nĩguo tũkĩonia andũ aitũ njĩra tũkamonia njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩku njĩra tũrorete na tũkamenya ĩrathiĩ kũ no twaga ũguo Mount Kenya gũkũ tũgere tũtigathira round ya mũico nĩguo tũrĩkie twambĩrĩrie na majuice so aini mararĩega rĩrĩa marakumagia Gachagua o rĩrĩ rĩmwe macemania na mũnini wa president nĩguo mathũka niĩ ndauga atĩrĩrĩ aini marute wĩra wao wanyita ona rĩu makumagia Gachagua nĩ matige kũmũkumia nĩ marute wĩra wao ũrĩa wĩ wao number 1 ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mehere ũteti-inĩ wenda kũingĩra ũteti-inĩ rĩ ona wĩ mũhunjia rĩ tiga gũtinda ũkĩhitha na kũu thĩinĩ ingĩra ũteti-inĩ ndauga atĩrĩrĩ Waweru na nĩ ngwenda andũ aitũ banyite ũhoro ũcio Ruto nĩ arageria mũno
kurehe haro ino ikorwo ati ti haro athukitie bururi ni haro yake na andu a Mount Kenya niguo akahota kugania andu waririkana wega ginya kwao kure nyima raina makaugo ria athukitie ki athukitie bururi wa Kenya na niguo ndera ginya ainia ya Mount Kenya mutikareho haro-ini ati muonanie ni Mount Kenya mararwo na Ruto ni bururi wothe Ruto athukitie na njeri ainia acio akoo ni ukwenda siasa gutire mundu rakugiria uga ni watigana na weini niguo tuikuona kwa deputy president ukineo ngiri 50 ri tukamenya ru urathi ku wi mwana siasa muciro gwenda wairwa Nyambura bururi uyu ri bururi uyu ni witu no ni munyitanu uyu ni munyitanu pio na nikio ngwirire atiriri ona candidate wa Mucendo ndo yararugama na kiama kiriku ndoi tondu gutire kiama nie njuge atiriri maundu maya marauga ma empowerment ri nie tondu ndikire kiama-ini ri nie ndi mundu independent ri ni marore Wanjiku niki arenda ni matige gutuhurithania aini nao riu kuigwa gwetwo ndiwe ni andu ari kwangi megwicoka metwo thiini wa Mount Kenya ni marore Wanjiku arenda atia ni matige guturana guku mahithite magituhea ndeto citari na maguru itai na njiro ire cirokira andu no kurira mararira andu ni kwihitha mehithirwo wenyewe ungithie gwitu gutire project cikoragwo kuona imwe wathi kundu kuma ward cia Kinari matire taito ginya muthenya omothe na nikio njugire ni tatukorwo twi colonial government gutire hindi andu mangiheo migunda ginyagio muthe matire taito na thirikari iroke kamerera kundu ta kuu gwitu ri njuge kiria nie njue gia gwitu ri ni marugamire hau makihoya kura makira andu Kinari tukumuhe taito deed ginya omothe gutire makiingira kundu gwitwo Nyanduma makiuga ni megwaka bara matire maka muthenya omothe makiingira Kimende makiuga ni gwaka bara icio ciothe cia Werũ Mũru matire maka njugi atiriri ngirikia ainire mundu we mwenyewe ambe athikiririe ground tondu aini ayo urathike urona ri mwenyewe ri athikiririe andu aya marenda atia ground na no ti ground iyo ya mbae reke njugira kuri ino ti ground iyo ya guthikiriria tondu korwo ni marathikiriria ambae na turari na ungi wao haha ri ndiramoriria atiriri ithuĩ mutina tuhe kiama kiu tutongorie marauga atiriri maraugire ni mahete andu atatu million agency out of 27 million maraheire andu atatu ithuĩ twi mwena uriku Mucendo wa mbere ni ngugo mu Kenya tondu muno maundu maria twarie ni mohoro ma ciama cia kiuteti mu Kenya aririkana haria tumite tugikinya haria tukinyite ta Kenya na hindi iri kinya ya gutua matua andu mareke gatongoria kahuthike kindu gitagwo emotions ta icio irakihupwo ni ambaye na aria angi andu mahuthire kindu gitagwo hakiri utongoria uria guthura ri ni akuite aspirations ciaku ta mundu ucio ukenda atuike MCA waku kana mumbunge kana governor waku ona kana president waku ri ni akuite meriria maku we ta mundu we mwene. That is the biggest question with Kenyans. Tutigathie na mass na tutigathie na kiundu kiu kiroka na tafadhali abae na cia ngima kihura siasa reke ituheane itio reke tuheani itio ciao ona mena mathina mao mokite gwethera ciana ciao na matikumwenda ni kumahuthirira githuri na matikumwenda ati ni tondu wa guthukia ground iyo muroiga ndikioi Peter aragithikiriria ground iri kui na no korwo ndakioi ni ndaciarirwo handu hetagwo Fathi uguo riu ground iyo aroiga ni ndimioe we wagithamire tutirira mbaya wabere Peter Gen Z na millennial thini wa kiama NEC ni atatu 7 out of 27 million ni mugwanja. Number 2 ni no njuge wa Werũ itu tutikambure mwahunjia ati ni matuhitithirie tugithaini kiene ahunjia ni ta Samueli ri ni erirwo thio gaitiria maguta Saulu acokero Saulu ni mahitania na Ngai hati handu muhunjia ukeire agirwo thi kwa Daudi koguo tukiria hau namba thikirikia priest andu aitu ngumwira undu umwe twimenyerere muno ciama icio imwe turauga ri ati ni turenda kugayuri imwe itiga ko itumitwo ni thirikari ciuke cituhingice koguo that's no another consideration. Finally wire wa Werũ please ohoro thirikari kiongori ndukahe Mucendo ta imwe giturwari ni mathi macoke mugundara wa Ngong'o maraire na siri ya thirikari atifata kuhe chance ati mobe okehago ta imwe itu ha kwamba kwaje maheni ndagitari ni mathi macoke maundu maria maraire ndagitari Mbae Mucendo director wa no mwira ni oi kwa National Radio Commission kuri na secretary na muthikiriria na mari wa Inoro TV ni ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithe hwaini wa mothe handu-ini ha Karo wa nyina wa Besi Karo Maina na Elijah Maigi aria twanyitanira nao kuria behind the scenes gutigirira ati ni twakinyaniria tabarira eno na batuni omothe yuma ditu ya andu makiria ma 6,000 aria mauma kuria mwena wa YouTube. Captain wanyu etagwo Kafura ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu nginyagia kiumia giukite ya na hwaini mwega njitagwo wa Werũ
wa Nyambura. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Geria gwiciria maundu maria magukenagia na magatuma uigwe wiganĩire. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ gũteithagia, ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũcio ta gwĩthamba, kumagara magũrũ, ona kana gũthikĩrĩria nyĩmbo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hinahi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 nongi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia. Mare tukuhaririirie Kiririmbi thaa ithatu. Wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Atongoria a Kenya Kwanza gukirira mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga aratambia ukabira. Alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndede Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri, na tukifanya makosa tumrudishe. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kwerota president ni kuna kirima maguru. Mwana ucio wa mbere, mwana ucio aroneka ni mwana uranyitetwo, mwana ucio ni mutinie ngingo, that means ono ria wikite oguo ni mundu kinya wina matharau na koira andu. Tuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agaikio ndemu, arutitwo kinya nguo. Mwana twina ruo ruingi muno ni turarigwo ria tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke. Mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio ndemu. Wagagu gutumuka gwa shofe engineer thutha wa kaire tukuragwo na njira ya kurengo mutwe. Na tuna ripoti ya mwanya igie uguni wa thungura kuma Murinduko Mwea. Gathashia mwanya mwirori wa Inoro TV ni gutikira kontania na ithu thini wa mutaburuko wa mohoro ma thaa ithatu umuthi ari mweri 25 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Rita riakwa ni wakariro wa nyuto nake muteithiriria na njira ya cieko ni Tracy wa irimu. Tukibiriria ni ati President William Ruto ni akomithitie ateti mungithaniro aria augite marahunjia uteti wa ukavira handu ha kurehe muingi hamwe. Akiaria mwena wa Kivira kaunti ya Nairobi, Ruto augite kunoga na ndegutiga kunyithania bururi na njira ya kurutania wira na andu kuma kaunti ciothe. Meri yake ni nyitito baru ni atongoria a Kenya Kwanza aria mamenereirie mutongoria wa DCP makiuga ni arujuga thayo wa bururi. Muruki wa Muchoki ni uratuhingurira na rivoti ino. Muigi wa Nairobi niguo umana mweke wa kwamukira na gutungata na President Ruto agitungata kanitha-ini wa AIC mwena wa Kibra. Thutha ucio ni agire na mweke wa kwariria muigi mwana ucio akimenereria munini wa President wa hau kabere Rigathi Gachagua uria nowe mutongoria wa kiama kia DCP akiuga itanya riake ni kugayania muigi. Wale jamaa wengine, wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Augite gatiba ni mwathite akorwo ari ruri rwa urumwe na thayo no cio niguo wira uria ekuruta na ndegucoka na thutha. Na mimi nashukuru baba
kwa sababu ya kukubaliana na mimi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Nyinyi watu wa Kibera mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe. Mbuto ciake ire kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ciũrĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza rĩrĩ wathurire thirikari o ĩyo na gĩcunjĩ kĩnene. Atĩ gĩtĩ kĩa majority leader thirikari-inĩ besides gĩtĩ gĩa president, deputy president na prime cabinet secretary gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩnene thirikari gwĩkĩa majority leader na gĩgũkũ gwitũ Mount Kenya. Na ndĩrauga niĩ ndithiaga kũhũra hũdi wabici ya minister nĩ minister gũkaga. Nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makĩmwĩra atige kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007. Ihinda rĩrĩ majority leader niĩ gĩtĩ-inĩ no angĩkorwo gũcoka gĩtĩ-inĩ gwakwa mwaka wa 2027 no gũtũme bũrũri witũ ũhĩe nĩkaba njage gĩtĩ na tũthiĩ na thayũ. Ũguo nĩguo nyendete bũrũri wakwa. Atige gũkana twama twake atwĩraga atĩ waga kũrũmĩrĩra kama gaka ndũgathurwo, waga kuga wa Munyoro niĩ ndikoiga muhe kura kana mwage kuhe niĩ ndikoiga ũguo onarĩ no mwaka tũrũgame na mũsimamo wa gũthura andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa mangĩtũteithia. Tusikubali hiyo mambo ya siasa ya chuki, siasa ya uchochezi, siasa ya hasira mingi, siasa ya tugawanya na ukabila, ati sisi ni watu wa sehemu hii, wale wengine ni wa sehemu ile. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Gachagua atanyĩte gũkorwo na mũcemanio wa kũrugũria kĩama gĩake kĩa DCP kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Nairobi tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua araiga thirikari nĩ mũmũrĩkĩte we na thiriti ake na itanya rĩa gũtigĩra ndanakinyanire itanya rĩake rĩa kũnyitithania kĩrĩma mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na Nyeri augĩte ikinya rĩa president kũmũtunyũkithia wĩra we hamwe na atongoria angĩ atĩku a Mount Kenya nĩ gĩko gĩa kuna kĩrĩma magũrũ na kuga atĩ we ndekuoyoyo na Tore Kamau wa Mwangi aratarĩria no kĩrĩire aini arĩa merĩgĩte gũkorwo na gĩikaro na mũnini wa president Kithure Kindiki. Thutha wa gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩragũmĩire mũnini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega, rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua arauga arĩ na ma kũrĩ na njama ya thirikari kũmwagagia we na thiriti yake rĩrĩ mathiĩte na mbere kũrũrĩra thirikari. Gachagua augĩte president nĩ ehĩtĩte gũtigĩra kĩrĩma gĩtiraria na rwario rũmwe kuona akoretwo akiuna magũrũ atongoria marĩ igweta kĩrĩma-inĩ na arĩa maratetia ũtongoria wake arĩ ũmwe wao. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii alianzia na mimi Rigathĩ Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Gachagua ũrĩa ũkoretwo arũrĩirie thirikari matakuma kũhagũrwo gwake akiorota president William Ruto nĩ kĩrĩa arauga rĩu atigĩtwo na kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmũnyamaria we na thiriti yake itemi-inĩ rĩa kũmũima kanya ga kwendia kĩama gĩake kĩerũ ũndũ ũmwe na kũruta thirikari maroro. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo askari yao wamenyang'anywa bunduki, na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Lang'at. Mĩhang'o yake ya kũnyitithania kĩrĩma akiugĩra thiriba nĩ kĩrĩa agwetete gũkorwo ũrĩ ũthigani wa atongoria kuma gĩtaro gĩkĩ na makĩria arĩa marĩ thiriti ya president. Hao wabunge wote ambao wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu,
wote tuwafukuze. Tutawafukuza 2 terms no harĩ kĩrĩa kĩroneka kũmũraraka makĩria nĩ mũcemanio ũyũ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ ka mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na aini a kuma gĩtaro kĩa gatagatĩ arĩa rĩu arona matuĩkĩte athigani. Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye klabu ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Munini ucio wa president wa tene ni acokete agatabania micemanio ya mikira-ini ya barabara matura-ini ma Rwathia, Kiria-ini na Othaya kaunti-ini ya Nyeri. Harambe! Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kũngĩ kuo mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ ahithũkirio nĩ arume erĩ gũkĩrĩkana nĩ ngono aikirio mathaa-inĩ ma mĩaraho ndagĩka-inĩ nini tu thutha wa gũthoma kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Mũgũtha Juja. Gĩcanja makĩria ona gĩtigire mũtumia wake na nguraro akĩgeria kũmũthara. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũyũ mwena wa Juja tũnyitanĩre na Moses Ngigi ũrĩa ũrananirie na bamĩrĩ ya mũmbunge ũyũ ũrĩa ũtaramenyeka kũrĩa arĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngigi, mwaro wĩ gwaku. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri gũkũ nĩ mwena wa Mũgũtha Juja, na haha ndĩ na family yake, ndĩ na mũtumia wake ũrĩa mauma nake hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩikio ngono harĩa thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel mwena wa Mũgũtha. Na no nyende twaranĩrie nake anjĩre nĩ atĩa eyoneire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akorirwo agĩikio ngono. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre ũrĩa gũthire gĩcanjama-inĩ kĩu. Kwa marĩtwa njĩtagwo Anne Wangari, mũtumia wa Koimbũri na kana mheshimiwa George Koimbũri, na kĩokire kĩũndũ gĩtakũhandĩka ka gĩtangĩhota kweretheka tondũ mheshimiwa nĩ akoretwo atarĩ kuo ta ũrĩa mũĩ, na rĩrĩa arakinyire ira mathaa ma ũtukũ aroka mũndũ nginya hana gũtukanĩrwo mũno, na hĩndĩ ĩrĩa araririe aranjĩra nĩ wega rũciũ tũgathiĩ kanitha kũu ũthomaga kanitha wa mũciĩ nĩgetha tuthie andũ mamenye nĩ ndahota kwĩruta mahuti-inĩ marĩa ngũtetwo. Na rũcinĩ twakĩharĩria kama kawaida twagĩthi service na twagĩthoma na arĩkia na athiĩ na nyuaga cai na arĩkia, na ndagĩka cia kuma hau ũguo nĩguo andũ from nowhere mokire na ngari ya rũgama hau yahinga ngĩti ya kanitha maingĩra na mamuoya. Andũ aya mekũhanaga atĩa? Nĩ mauma na uniform? Nĩ mauma igana? Matiuma na uniform, hauma na ndereba, hauma gĩtĩgĩa thutha kiuma na mũndũ ũrĩa mamũnyita mamũikirie ũkũmũgucagia, na hauma na ngeri rĩu mauma nja arĩa mekũmũtindĩkaga thĩinĩ. Koguo mamũnyitire tarĩ mbara ti? Matiuma peaceful tondũ korwo mauma peaceful mangĩokire makũgeithia ũguo na guoko makwe nĩ tũthiĩ, andũ aya mokire mamũ grab na korwo mamũnyitire peaceful nĩ tũtingĩhotire gũtengerania nake. Rĩrĩa tuonire nĩ mamũ grab tũtengeranirie nake, niĩ tani nĩ hotire nginya kũingĩra nginya Subaru yo thĩinĩ, na nĩ hothire rĩrĩa monire nĩ ndaingĩra thĩinĩ nĩgetha hote kũmũgucia. Nĩho ũrĩa uma hau nja uma mũndũ na maitho mana ũguo mũndũ ũrĩte we angũthire na kĩgokora akĩnjikia ngũcia kwenda kũnjikia mũtaro uma hau, na nĩ angũthire ũndũ itangĩgĩtinda ngĩgweta, no nĩ angũthire wega biũ, na hau niho njiguire ta guoko kwaganda ndarekia mundu wakwa so ndauma haha riu ndakiuma nja ya ngari. Pole sana. Mheshimiwa arakoretwo ku, nituonete atengerio kuria Gashororo na arakoretwo agĩikara atĩa? Mundu ucio ndararia ndeto icio, tutoĩ kana nĩ gũtuĩka ararĩ nĩ gũkorwo ararĩ tortured muno, hajasema kitu. Hiyo kitu alikuwa amenyamazia kabisa, alikuwa amesema tu kwanza ambie watu wake wa Juja ya kwamba ako relieved sasa na waendelee kumuombea. Pole sana na turehoka nĩ egũkĩoneka. Nĩngajaranĩria na chairman wa CDF thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja wĩtagwo Kĩratũ. Kĩratũ nĩ tuonete mũmbunge ũyũ George Koimbũri akĩgeria gwethwo. Nĩ mũrona tarĩ njĩra njega cia kũmũnyita, he mahĩtia mũraigua atekĩte, he mahĩtia arecukĩrwo, na nĩ mũrona nĩ njĩra irĩkũ ibatiĩ kũhũthĩka akĩikio ngono? Tutiũĩ na tũtingĩcirĩria tondũ tũtigwĩciria ica ikuhĩ mheshimiwa nĩ akoretwo na ũndũ fulani, ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ cira wake igoti-inĩ, no cira ũcio gwĩciria na wiki ĩroka kana wiki ĩyo ĩngĩ nĩguo agĩrĩire gũkorwo na mention. Ũguo ona ithuĩ twĩ nduma-inĩ na tũtiramenya nĩkĩĩ kĩratũma, na
nĩ tũraga words by the way nĩ tũrarigwo nĩ kĩarorio no ngũgĩciria mawakiri make kumania na ndagĩka ĩyo kuma mathaa ma thaa 8 nĩ mathire nĩ tũrĩkanĩire nao amwe nĩ megũthiĩ Kiambu na nĩ tũrageria kũbuatĩrĩra maborithi-inĩ mothe tũmenye kana gwĩ kũndũ hihi atwarĩtwo. Okay, njĩtĩkĩrie twambe tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda na ngĩgũcokeria mwaro ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigi, na tukĩingira thĩinĩ wa riboti ya kĩha nĩ atĩ andũ arĩa marahonokire gĩkuũ cia rĩera mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kĩbĩra Nairobi nĩ matarĩirie rũgano rwa kĩha rũrĩa maratũngania na mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8 na kũmundia nyũmba 50. Rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega na thirikari ĩrũgame nao nĩguo mone wĩikaro na mahote kũhurukia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Macewadi wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na aikari aya na akaharĩrĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Makina gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi, Francis Agonya aratuonia matigari ma nyũmba ya mũtigaire mũrũ wa nyina na bamĩrĩ yake ya andũ 5 arĩa marakwĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ. Walisema walimpata kama ameshikilia hiyo familia yake hivi. Huyo mtoto msichana ndiye alikuwa kando kidogo, some few inches from the circle he had cycled his entire family. Mutino ũyũ ũroragire andũ 8 arĩa nĩ bamwe na ciana 5 na andũ agima 3 na gũtiga andũ matanyibeire 100 matarĩ na wĩikaro. Ile wakati ya kutoka kuangalia huku nje ni moto tu tulianza kuona imesiba hii stairs. But sasa hatukujua ni moto ilitokea wapi. Sasa hapo ndio tukaanza kuitana majirani, marafiki, kila mtu atoke na maji aanze kusima moto. Sasa ikawa tu kila mtu anasima moto, but dakika za mwisho ndio tulijua kweli wapendwa wetu wamekufia ndani, na hatukuwa na hiyo kitu ya kusema maybe kuna mtu amekufia ndani. Tulitarajia wote wametoka nje. Kitu ile sisi tutapendekeza kama viongozi wa kambi ya Luru, ya kwanza ni Sakaja ahakikishe at least Kibira kuna 2 water fire extinguishers ziko hapa kwa chief, iwe stationed hapa, kwa sababu moto ikitokea sisi tunaongojea gari yatoke wapi? Nairobi town CBD. Umeona moto itakuwa tayari shamaliza, lakini laiti tungelikuwa na 2 hapa watu wangelikufa. President William Ruto bamwe na minister wotungata kuri muingi Geoffrey Ruko magisakaya na bamĩrĩ ici nĩ babeanĩte ũteithio wa irio na indo cia mabuthĩro kuri bamĩrĩ 130 iria ibutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Bamĩrĩ 50 igĩtigo itarĩ na wĩikaro, nacio bamĩrĩ 9 gatagata-inĩ gacio itigĩtwo ina kĩgirĩko magĩcũrania ũrĩa mekũburũkia endwa ao. Gũkũ arũgamĩrĩri a matũra maya makĩũria thirikari kwethera kĩbonia mĩaki ĩrĩa ĩtumũkaga gũkũ mabinda kwa mabinda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Makina gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ikundi tanyiheire 28 nĩ irĩkĩte kũneana mawoni ngũrani megiĩ bajeti ya mwaka wa 2024 na 2025 mũthenya wa mwambĩrĩrio. Honge cia waki wa barabara, gĩthomo nĩ gatagatĩ ka indo iria irĩgĩrĩirwo kũheanĩrwo mawoni mao. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo na njikanĩrio ciĩgiĩ mendekithia ma igai rĩa budget. Mwaho wa atongoria makĩkĩrĩra nganja mendekithia marĩa makoretwo meho. Julius Karithi wa Mũnene wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ ikundi itiganĩte ikoretwo ikiruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa yendekithĩtio ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Atongoria na anyiti itemi makoretwo magĩtetia ũtingiaru wa mathabu ma bajeti ĩno ĩrĩa ĩbangĩirwo tiririoni 4.2. Thirikari ĩgĩthing'ĩrĩria yarĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya ũigananu wa honge ciothe cia thirikari ona gwata ũrĩhi wa mĩcara. Thutha wa ikundi 28 kũheana mawoni mao megiĩ bajeti, kiroko kia muthenya wa mwambĩrĩrio, honge iria ironeka kũhutio nĩ bajeti ĩno mũno ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na waki wa mabarabara megĩrĩirwo kũheana mawoni mao. Rĩrĩ gũkoretwo na ciũria igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ honge cia bata thirikari-inĩ na ũnyihu wa kĩrĩa magaĩirwo nĩ bajeti. Kũringana na ataaramu a mathabu, ũrĩ na maũndũ maingĩ matarĩ maraheo ũritũ mendekithia-inĩ ma bajeti ĩno, ta gũtangĩkĩrwo kwa athuri arĩa mateithagĩrĩria kũiga thayũ matũũra-inĩ a nyumba 10, gũkindĩrwo
kwa maabitha matanyihiire 8,500 a urigitani rungu rwa UHC guthukirwo kwa honge cia ugitiri na githomo. Uhoro uria ukindiritwo ni uria wari muikariri giti wa budget na mutaramu wa mathabu Ndindi Nyoro. 2,000 is not sufficient to pay village elders per month. I actually thought you mean per week, because if you pay them 2,000 per week, we only require 10 billion shillings in a year. And if you look at the monies under O&M, security operations, it is almost approaching 10 billion. The priority must be village elders, so that already we have a law in parliament. By the time it passes, the expectations of all the 100,006 village elders in Kenya is that we start paying them, because they've been volunteering for all those years. Mwaho wa atongoria makoretwo magitetia micango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyirio ikundi itiganĩte. Rĩrĩ ikundi imwe ta kĩa arigitani makoretwo magĩkaya kũhinyĩrĩrĩka kumana na gũciarithirio kwa mĩcara. Please do what is necessary to fund the confirmation of UHC staff. The 3.8 billion that is needed in the entirety of the budget is not much, because this is money that is going directly into service delivery and directly into Kenyans who are youthful. Please consider all of them, 8,500 of them, to be confirmed into permanent and pensionable, and for them to be paid the salary commensurate to the education they have and the service they are rendering in our institutions. Na rĩrĩ tũtigarĩtie thĩ wa ciumia ithatũ nĩguo budget ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 ĩtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩeyumĩrĩtie gũtetera mendekithia ma budget ĩno oro hamwe na mendekithia ma watho wa kĩgĩna, akiuga matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri oro hamwe na kũgacĩria gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. When the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion, and the others are getting nothing. Another county cannot get 100 million to construct a bridge for their children to cross to school. He was putting 6 billion in one county. Then he has the audacity to speak and address someone like Mbadi. Mbadi yoho nĩorĩtie ambunge metheme kũrika ũteti-inĩ wa ciama hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhĩtũkia budget ĩno, amwĩra ongoririe kũguna icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. The budget that was allocated for COPFI was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. 2 billion for COPFI promotion and 2 billion to go to the fund, which we call Coffee Cherry Fund. We have even put money for sugar reforms in this budget. Kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri tũrorete wa gatandatũ nĩguo minista wa kĩgĩna atanyĩtwo gwĩkinya mbere ya mbunge ya bũrũri nĩguo gũtemania budget ya ciringi tiririoni 4.27 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na riboti yo ya Karithi nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria airĩtu erĩ gũthererio nĩ rũĩ rwa Turi mwena wa Elbagon Molo. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duke on the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tika bakagara tigo thoni cio ikare nikabagara ngima na samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Na tũgĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Turi nĩ atĩ mĩĩrĩ ya airĩtu erĩ arĩa nĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ marathererio nĩ rũĩ rwa Shawa rũrĩa rũtuĩkanĩirie kuma Elbagon Moro nginyagia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru na kũroka kũrutwo rũĩ-inĩ rũu thutha wa gũcaranio nao kuma mũthenya wa ira. Mwĩrĩ ũmwe ũronirwo ũtukũ wa ira ĩndĩ ũrarema kũrutĩka rũĩ-inĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrairaga na aikari maroka gũteithania na maabithaa a borithi gwethana na mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũrĩa ũcokire kuonekana mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko na gũtiga itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Turi Farmers. Joel Kimani wa Njuguna nĩ akinyire mwena ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mĩĩrĩ ya airĩtu aya a mũciĩ ũmwe kuma itũũra rĩa Turi Farmers Rongai ĩrokire kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Shawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru kilomita makĩria ma 5 kuma harĩa marathereirio Jane Wanjiko ũrĩa nĩ cũcũ wa erĩ aya agĩtarĩria maraumaga gũcera kuma kũrĩ mũrata wao ũrĩa mũciĩ wake ũhakanĩtio nĩ rũĩ rũu. Maumaga marĩ o haha njirani magĩkĩra rũĩ-inĩ maumaga o hau njirani matirarĩ kũraihu. Rĩu makĩra rũĩ makora rũĩ-inĩ rũu matirarĩ meciria ma gũcoka makĩringa nĩguo magĩthire na maĩ. Wanjiko acakaĩte kũrwo nĩ tũcũcũ twake arĩa nĩ Jane Wanja wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na Triza wa Boy wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade ya 8 agĩtarĩria mũrigo mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yake. Ũko mũnyinyi nĩ thomithĩte kuma natharĩ kinya ho kinyĩte grade 8 ndĩhagĩra cukuru na gĩgakĩra kĩndũ nake ũcio ũngĩ ndĩmwĩkĩte oro ũguo na ngamũrĩkĩria secondary akagĩa kana gake nako na kene mĩaka 3 nako ona thaa ici ndĩkũra mũciĩ aciari ao kũrĩa marĩ na thaa ici.
mĩrĩ no ĩcokire kũrutwo itũũra-inĩ rĩa Boror wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai, aikari magĩcakaya wagi wa ndaraca cia gũkĩrĩra matũũra-inĩ marĩa mahakanĩtio nĩ rũĩ rũu. Rĩu nĩguo mwĩrĩ rĩu ũragĩtũkorire gũkũ ithuĩ tũrakĩraria mwĩrĩ na nĩ tũramenyithĩtie cibũ wa itũũra ritũ na cibũ nĩ arageririe kũhang'a arera thirikari no thirikari ĩracereirwo hanini tondũ yoka kĩroko ũguo ithuĩ ona tũtikomete ta itũũra ritũ nĩ tũgĩte na ihinda iritũ mũno. Twarora ndaraca cia gũkũ gwitũ ona imwe tũciĩtaga ndaraja mungu tondũ imwe nĩ mĩgogo tũkĩraga ũguo tũkĩthiĩ nduka-inĩ kana ciana ingĩthiĩ cukuru koguo ndaraca tafadhali nĩtũroria thirikari ĩtũthondekere ndaraca njega. Kumana na mũtino ũyũ, MCA wa wodi ya Mosop Alex Lagat nĩ athingatĩte mũingĩ na makĩria aciari gũkorwo mehũgĩte mahinda-inĩ maya mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. Kĩeha kĩnene nĩkĩo gĩkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Turi Farmers, aikari makĩanjia meharĩrĩria ma kũhurũkia airĩtu aya erĩ ciumia igĩrĩ tu thutha wa kũharĩrĩria mathiko mangĩ ma andũ anana amwe arĩa maraumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Turi Farmers mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Moro na Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Kanitha wa Catholic nĩ ũrĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria baranginyo wa kũhĩtana na arĩa maroragire mũvia wa kanitha ũcio mwena wa Tot kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ gĩtarũ kĩa Eldoret Dominic Kimeng'ich. Atongoria morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka nĩguo ngoro cia arũmĩrĩri ihone. Jenga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria mũingĩ rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na ũtongoria wa kanitha wa Catholic mwena wa Chesongoch kaunti ya Elgeyo Marakwet makĩenjera anja yani amaratafanirie gĩko kĩa magigi gĩa kũraga mũbia wa kanitha ũyũ mwena wa Tot. Mũthikabu wa gĩtaro kĩa Eldoret akĩũria thirikari tigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka. Sababu jana nilipata ujumbe kutoka mwakilishi wa Baba Mtakatifu akisema what is happening? Is it your diocese where they have killed a priest? Because it has never happened. Is it your diocese? So one thing is, he told me kwamba tell those people that Father Alois needs justice to be done. Justice, haki. Afanyiwe haki. Bwana DIG, wewe ni mtu unaelewa mambo hayo. Wewe ni mtu umekaa hii area sana. Kidogo kiasi vile wewe unaelewa. Tafadhali peana amnesty. Peana amnesty kwa wakora hao. Wase na viongozi waende wakae chini. Waongeleshe ndio hii inji iende vizuri. Maugĩte nĩ gĩko kĩ magigi kuona mũtongoria wa kanitha no oragwo na njĩra ĩyo, makiuga nĩ ũndũ ũraiga mũingĩ ona ũgwati-inĩ makĩria, makĩũria thirikari ĩtigĩrĩre mĩena ĩrĩa ĩno hagũkuo ũgitĩri nĩ wacokio. We are saying it's not business as usual kwa sababu kama padri amekufa, ameuawa. So we have crossed the red line. And nobody is safe here. Kwa hiyo watu wa Marakwet, watu wangu, kwa sababu mimi ni askofu wenu. Viongozi wetu, sisi zote. Tutafute a long lasting solution. Borithi maugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na arĩa maragagia thayũ mwena ũcio, gũkũ makĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na maabitha honge ciothe cia thirikari gũtigĩrĩra arĩa maratabanirie ngero ĩyo nĩ manyitwo. Hebu angalia pale kuna county police commander Bwana Lucas, Peter Mulinge. Baada ya hii muagree how this thing is going to be actualized. Saizi mtaongea baada ya hii. Tunaelewana chairman? We've agreed you map out areas that you think it's posing some threat. Ndio huyo county commander wangu and he's under full instructions to provide security for people that don't come to this place. Tumeelewana? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.
Na tukiingira kaunti-inĩ ya Nyandarua, riboti yake hani ati gukirite kieha itũra-inĩ rĩa gwa Gacobe mwena wa Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kairitu ga kirathi kia grade ya 5 kũragwo na njĩra ya kũrengwo kĩongo na mwĩrĩ wako ũgacoka ũgaikio ndemu-inĩ. Simon Ngure niwe wina riboti ĩno. Mwĩrĩ wa kairitu kau wonekire mathaa-inĩ ma mĩaraho na gũcũngĩrĩra kĩgirĩko kĩnene kĩa mũingĩ wa itũra rĩa Cobe ũkĩenda maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kairitu kau nĩ gĩakinyanĩra. Mwana ũcio rĩ tũmũcarĩtie ũtukũ mũgima na twacoka kũmũruta ndemu na aronania nĩ kũrehwo arehetwo handũ harĩkũ hau ondũ hau handũ haha nĩ tũrahĩtũkĩte ho na tũgathora na tũtina mwana ũguo mathaa marĩa mwana ũcio arekereirio rĩ kana ũyũ arehwo haha rĩ nĩ mathaa ma ũtukũ gũka gwĩka atĩa gũkĩa ũguo rĩ tũrenda kĩhoto kĩa mwana ũrĩkũ ũcio gwĩ thirikari. Tũracirutire gwetha mwana ira nyina araumirire wĩra thaa 8 aramũtũma nduka-inĩ ĩno haha tũrĩ no kũinũka gũkinya nyũmba-inĩ ĩrĩa mwana araga. Aikari maugĩte kairitu kau karatũmĩtwo nduka-inĩ mũthenya wa ira thaa 8 no gatigana gũcoka mũciĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire mũingĩ kwambĩka mĩhang'o ya gũgetha nginyagia kĩroko. Tũrĩoyaga ciana tũgatwara cukuru nĩ ũrĩa tũraigua kwaria mwana ũcio harĩa ũrĩire kwao na hatirĩ mũtitũ wĩ handũ hau gũtirĩ ũndũ wĩ handũ hau nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno tũrenda kuona atĩrĩrĩ nĩ marauga nĩ megwĩka postmortem na postmortem ici andũ moragagwo no postmortem yathi gwĩkwo rĩ ũkaigua thirikari yauga gũtirĩ ũndũ yoneka gũtirĩ na wĩira woneka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ciana citũ cikwanangwo makiuga gũtirĩ wĩira woneka. Mwana ũcio wa mbere mwana ũcio aroneka nĩ mwana ũranyitĩtwo mwana ũcio nĩ mũtinie ngingo that means ona ũrĩa wĩkĩte ũguo nĩ mũndũ kinya wĩna matharau na kũira andũ. Mwĩrĩ wa kairitu kau nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo kuma ndemu-inĩ ĩyo gĩko kĩu gĩkĩhanĩka thutha wa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ gũkua thutha wao kũrũa marĩ arĩ mwena wa kĩrĩma o kũu Kinangofu hwaĩ. Tũthĩnjĩirwo mwana ta mbũri agathĩnjwo ũguo na agaikio ndemu arutĩtwo kinya nguo mwana twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka na tũrenda kũmenya kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke. Mwana wa grade 5 tũngĩnyitĩrwo atĩa na tũragĩrwo na tũcoke tũikĩrio ndemu na tũtiratigĩra hau tũrenda kũmenya kĩhoto kĩa mwana witũ nĩkuo tũrenda kũmenya okorwo gũtirĩ thirikari twĩrwo tũrenda kũmenya waganu wa mbia ũgũthiĩ na mbere na ndikwĩciria nĩ ũgũthira. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tugitigana nacio Nyandarua nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩa Mũgamba-Ciũra Mwea mwena wa Mũrindũko nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa kĩrĩu wa thungura kũrĩa marongania mathugumo ma thungura na kũhũthĩra ta fertilizer. Stella Njagi nĩ ũmwe wa arĩmi aya na gwa kahinda gaka ena makĩria ma thungura 300 na agunĩkĩte nacio na njĩra ya kwendia nyama na gũtũma mathugumo mayo matuĩke fertilizer. Bonithuku nĩwe wĩtũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Mũgamba-Ciũra wodi-inĩ ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkuo tũracemania na Stella Njagi na ũrĩa nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungatĩra thungura ciake. Njagi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi ũyũ nĩ atarĩirie umithio wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na makĩria mwakĩrĩ-inĩ wa kĩũmba gĩa thungura akiuga atĩ ũndũ wa bata mũno nĩ kũrĩa athondekeire gwakĩrwo mĩtambo-inĩ ya maĩ nĩyo drips na nĩguo kũgacĩrithia ũtheru hamwe na kũnyihia hathara ya maĩ. Mũndũ atena mũgũnda mũnene nĩ project mbega mũno tondũ tarĩu ava tuna kg 60 na nĩ capacity ya 300 rabbits na space ĩrĩa occupied tigari unaona seto ni space ni nini mũno koguo anando nĩ marĩthagĩria balcony ire koguo ndũrendeka mũgũnda mũnene kwambia ndũrendeka mbia nyingĩ kwambia. Ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩ mĩtambo ya gũteaga mathugumo macio kũgerera mĩberethi ya kũrĩa macokaga magekĩra mĩtũngi-inĩ na cuba na kwendia makĩhũthĩka ta bataraitha. Augĩte atĩ na nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ mathugumo ma mbũkũ nĩ mahũthĩkaga ta ndawa cia kũhũrana na tũtambi na kũgacĩrithia tĩri rĩrĩ thĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Rogotaga mathugumo ma mbũkũ nondũ mathugumo ma mbũkũ nĩ mega mũno nĩ matethagĩrĩria nĩ fertilizer nĩ matethagĩrĩria nĩ pesticide koguo nĩ mengataga wadudu alafu 3 nĩ foliar nĩ tethagia mĩmera kũgĩa mathangũ mengi.
Riu arimi makiurio maiyukia urimi uria utarabatarania mbeca nyingi hamwe na migunda minene na niguo mathie na mbere na kwigacirithia. Ndo rithi wa mbuko kwambiriria ndwendekanaga mbia nyingi ana kurithia no rithia na indo iria si vau twanginya utinde ukigurira anga mitu anga ndwi alafu wendia koguo rukungi ni ruafectaga mbuko ni irwaragua ni mirimo ya rukungi koguo gituma kiumba giaku urorie kuria rukungi rurathie utume kiumba giaku kiroretie kuria rukungi rurathie. Imwe cia thungura iria mararera ni California, New Zealand, Dachoro hamwe na Ngora gatagati kaingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindo kwa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro nĩ matetetie njama ya gũthamia mũhũri wa thirikari kuma wabici-inĩ ya mũnene wa watho na gũtwara wabici-inĩ ya mũnene wa motungata ma mũingĩ. Maraiga gĩko gĩkĩ no kĩrehe ũhinga ungumania matu-inĩ ma bata ma thirikari. Monica Jerry wa Njoki nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndereti ya kwerekana muhuri wa thirikari ni uthamitio kuma wabici ya munene wa watho nginyagia wabici-inĩ ya munene wa matungata ma muingi ethiete na mbere na gutumura mawoni ngurani. Mwaho wa atongoria ukiuga ni ikinya ringiiga bururi haceke. Matongoretio ni munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala maugete ati guthamio kwa muhuri uyu gukuhingura mirango utabania-ini wa mihango na njira ya kuihithanira ndeto iria na njira imwe kana iria ingi no yakiririe ungumania bururi-ini. Tukiwaambia mambo ni mabaya mtusikie. Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya Head of Public Service. La, hiyo government seal walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yani wanajiibia hata hao wenyewe. Ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. Atongoria aya marauga matikuguoyohio ni thirikari iria ikoretwo ikirumanirira nao ni undu wa kumitetia. Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda. Labda Galana Kulalu ishaenda. Labda mahali popote pale kuna deal ishaenda. Ndio mimi kama seneta wiki ijayo nitaandikia speaker ile tunaita statement, tuambie Attorney General atupatie list ya zile document zote amepiga muhuri, ndio tuone zile yeye amepiga na ile imepigwa na Kasongo. Na nikioronaga marathangaga nginya maraingata muturita eji niondu we ni aregaga weka maundu ma ungumania mahuthira public seal ya Kenya uru. Niwaambia kwamba niondu kuri ngai matu-ini na andu aya ni mama mathurire makimekera ite-ini. Andu aya no makamaruta kana ni atia? Lakini hata wakifuta huyo, ule mwenye amewekwa ajue, na hii ni swali nitapeleka bunge, nijue kama hiyo kitu iko na ule anaitwa Head of Public Service aliichukua lini, na kutoka hiyo siku amepiga stamp ngapi, ili tujue kama nchi yetu ya Kenya inataka kuuziwa wale watu wako ile upande ingine. Unaweza pata tumekaa hapa Kairore, alafu kesho tuambiwe zote twende Uganda kwa sababu Kenya imeuzwa. Marauga makuhuthira watho gutigirira muhuri wa thirikari ndunahuthika uria gutabatie. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki wa Jerry. Na tugicokereria arutani na ikuru gutabania woko ya gucangithia mbeca cia gwaka thibitarĩ wakorwo na mathĩna ma meciria.
Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa arutani gĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KEWOTA nĩgĩtabanĩtie igongona rĩa gũcangithia mbeca cia gwaka thibitarĩ ya kũrigita meciria maarimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra makĩruta wĩra wao nĩ mahota gũkorwo makĩrora rũciũ rwao na ciana ciao. Nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩ kĩama gĩkĩ kiugĩte namba nene ya arimũ makoretwo makĩgera ngero kumana na kũingĩhĩrwo nĩ meciria na makaga handũ mangĩrigitĩrwo. Robert wa Maina mwandĩki kuma mwena wa Naikuru niwe wĩna ici. Wabici-inĩ cia gavana wa Naikuru nĩ kuo arimũ aya matũnganĩte kwanjĩrĩria thabarĩ yao ya gũcangithia kĩgĩna gĩa gwaka thibitarĩ wa gũthĩngĩcĩra meciria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Igongona rĩrĩ rĩgĩtwarithio na mbere itanya rĩ gũthara arimũ kumana na mĩrimũ ya meciria ũndũ ũmwe na ikuũ cia kwĩgera ngero gatagatĩ-inĩ kao. Mwarimũ ũyũ hihi rĩngĩ wĩhokeirwo arutwo aya aitũ rĩ nũ ũcio ũramũrora. Nĩkĩ organization ĩno ĩtagwo Kenya Women Teachers Association KEWOTA na nĩ welfare organization yũkĩte na mũgambo mũnene mũno ĩkĩarĩria ũhoro wa work na kwarĩrĩria ũhoro wa arimũ aya marorwo na njĩra ya tha. Mahinda maingĩ ihinda rĩrĩa mwarimũ arĩ mũrwaru ona ciana citũ nĩ ndwaru tondũ niwe tũnengerete ciana. Kwoguo rĩ health ya mwarimũ noyo health ya mwana na nikio turashugulika muno nigetha tuone arimũ aitũ mena the best of the health mahote kuhe ciana citũ kĩrĩa turenda kumahe mathome mathiĩ to the next level. Kũringana na anyiti itemi ngũrani makiuga kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre gũthingitha kwa wonjoria bũrũri-inĩ na gũkundera kwa mũcara wa arimũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa matũngĩte mwarimũ wa ihinda rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũrutwo ũrĩa ũrorete igũrũ gĩthomo kuma kũrĩ mwarimũ ũyũ. Teachers are committing suicide because of stress and depression, and we find that we have to raise our voices through such events so that the Kenyans can know that teachers are desperately in need of assistance from all corners, from all angles. Kwa mũhiano no gũkorwo harĩ mwana werirwo nĩ mwarimũ weohana ng'ombe kana we wĩ ng'ombe ndũrĩ mũgĩ na mwana ũcio agatũraga na thĩna ũcio na koguo tondũ mwarimũ nĩ iga na tũratua mwarimũ ena ũgima mwega wa meciria na kumbe nĩ mũrwaru koguo kĩrĩa era mwana ũcio nĩ atũraga nakĩo na koguo nĩ wega tũgerie gũteithĩrĩria arimũ aitũ na nĩgetha onao metĩkĩre nĩgetha mũndũ agĩa na mental issues akahota gwetha ũteithio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arĩmi a ndĩri ya Ngĩnda mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ meherete kuma kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa MCCU kĩrĩa gĩaturirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa ũramati wa ngwatanĩro ya arĩmi mwaka mũhĩtũku. Na tore mwandĩki witũ Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria maya marahanĩka kũrũmĩrĩra ngucanio ya marĩhi ma iria. Hĩndĩ ya kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kambuni njerũ kĩũmbe ĩrĩa ĩragũra iria taũni-inĩ ya Maragwa, nĩrĩo mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ngĩnda augĩte atĩ mokĩte thĩinĩ wa kambuni ĩno kĩũmbe amu nĩ ĩrarĩha ciringi 2 makĩria o harĩ lita ya iria gũkĩringithanio na kũrĩa mararĩ kĩganda-inĩ kĩa ngwatanĩro ya arĩmi a Murang'a kĩa MCCU. Tondũ mũrĩmi nĩ arahitaji mbeca njega tondũ kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa iria thĩinĩ wa dairy sector. Mũrĩmi wa iria kuma January nginya January ndakanathi price ya less than 45. The minimum should be 45 and upward. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩngĩkorwo ngĩmahe another assurance nĩ atĩ tarĩki 1 nĩ marĩkorwo na mbeca ciao
Haha kiuga MCCU marĩ na thirĩ wao wa kinyo mirioni 19 wa mweri wa gatatũ na wa kana hĩndĩ ĩrĩa mathamire kũrĩa kĩganda-inĩ na tũrĩa tweheririe nao makĩrega gũtũrĩha mũico ũcio wa mweri makĩrĩha ndĩri iria ingĩ ciothe no ndĩri ya New Ngĩnda Dairy matiamĩrĩhire ona ciringi oro ĩmwe. Ĩndĩ bodi ya kĩganda gĩkĩ kĩa MCCU ĩrauga gũtirĩ ona ndururu ya ndĩri ya Ngĩnda ĩtekũrĩhwo mũno harĩa magĩkinya kwĩyahũra iria rĩao rĩtirakoretwo rĩarĩhwo nĩ mũgũri. Chairman ũcio wa Ngĩnda Dairy niwe ukoretwo the longest serving chairman wa MCCU tondu amitongoretie for 7 years. Oguo niwe watutigeire mathiri maria mothe makoretwo mena murimi wa iria ni amoi na tugiuka koya utongoria kuma kwi chairman ucio ri twakorire kindu gitagwo value chain turihaga iria na value chain ni undu wa mathiri maria na kuriha iria na value chain kuga atiri turihaga iria riria turariha mweri uyu ri twamba kuriha thiri wa mweri ucio urathirire tugacoka financials aituri makeka projection ya iria riria twinario. Oho bodi ya MCCU ikiuga nĩ ĩrerahĩra gũkorwo yũkĩrĩtie kĩganda gĩkĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩra mata ikiuga korwo thirikari ya kaunti ya Murang'a yarekererie ciringi mirioni 25 iria ĩtigĩtie kũne kĩganda gĩkĩ harĩ mirioni 40 iria maiguithanĩirie no mahote ona gũkinyia marĩhi ma ciringi 50 o harĩ lita ya iria. Kũrĩa rĩu ĩrerahĩra gũkorwo na ndĩri 26 iria irehaga iria gũkũ ikĩũrio na ndĩri ĩno ya Ngĩnda gũcokereria gũkũ. County government twaiguanĩire atĩrĩrĩ twamũnengere tumuhe startup capital muhote gũthĩa iria muhote kwĩrĩha thirĩ wanyu na mũrĩhe andũ arĩa angĩ thutha wa ku break even. Korwo thirikari no ĩremit thirĩ ũrĩa wĩho wa arĩmi no tuhote ona kũgĩa na mbeca cia marketing tuingire kundu kuingire. Kiribotera Inooro TV kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mĩciĩ 30 o hamwe na thukuru wa mũthingi wa Gathanjĩ mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩgunĩkĩte na ũtungata wa biogas kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩtabanĩtio rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na bengi nene ya thĩ. Tabarĩra ĩno yanjĩrĩirio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ makorwo magĩthondekwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gathanjĩ mwena wa Njororoko nĩkuo mũtambo wa ica ikuhĩ ũrugũrĩtio nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha ũrĩa ugĩte mĩtambo ĩrĩa maranjĩrĩria nĩ gũteithia na njĩra nene gũthaitĩra mĩtitũ kuona ũhũthĩri wa ngũ nĩ ũkũnyiha. Ciana citũ especially cia airĩtu irathiĩ kuna ngũ kũrĩa mateaga mahinda makaga gũthiĩ cukuru na rĩngĩona nĩ megũthiĩ makonerwo gwati na kũu makanyitirwo na kũu. Ũguo mũrandi ũyũ nĩ mũrandi tuoete na njĩra nene ta thirikari twanjĩtie na wodi 2 na nĩ tũkũroll harĩ wodi icio ingĩ. So far nĩ tũhũthĩrĩte mirioni 136 harĩ project cia Froka kũgirĩrĩria ũhoro wa kana gũthondeka ũhoro wa climate change. Mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa Gathanjĩ Lydia Ngũnjiri augĩte mĩrugĩre thukuru-inĩ ũcio nĩ kũhũtha na njĩra nene kuona mbere ĩyo nĩ marahũthagĩra ngũ nyingĩ na ũguo makahũthĩra mbeca nyingĩ. That what people think is waste, that is the dung is waste, can be used, can be recycled, can be reused again to control even the environment, and it is being used even for learning. They have agriculture project, the agriculture students, they are coming in here. Actually, some of this work, they are the ones who are, then the students are embracing agriculture as the future of this country. Ona aikari arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo mĩtambo ya biogas nĩ mamĩkenereire makiuga ona ũtheru mĩciĩ-inĩ nĩ ũgacĩrĩte kuona mariko marĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩ marakoragwo na ndogo nyingĩ. Mĩtambo 62 arĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo wodi-inĩ ya Gathanjĩ. Nĩ ndĩrona atĩ nginya rĩu ona ndirĩ na ihenya rĩa gũkorwo atĩ ngĩko atĩ nĩ ndĩruga koguo ihenya rĩu rĩa gũkorwo atĩ ngũ kwaura rĩu niĩ no kamwaki no mwaki wakwa ndĩrahingũrĩra ngaruga kĩrĩa ndĩraruga ihenya
itari na stress na ndai na thina wa araje koguo riu na ndogo riu ndireka ati riu koguo na ndiraigua ndi muhumuku. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Kuria nĩ ngatho Ngure na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria timu ya airĩtu ya Police Bullet kũhota rigi nene bũrũri-inĩ. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. No uteithike ũngĩgiritania na maũndũ megũtũma wĩcirie ta gũcora, kũhũra mbica ona kana kũruga keki. Maya nĩ maũndũ mangĩtũma wĩyeheranie na meciria maritũ marĩa makũgũmĩire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũkũrũmbũyagia. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Raja, nĩwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Macio andũ ũrĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja rĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti, 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩkũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Tukigira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya Gor Mahia nĩ ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa finals kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota Murang'a Seals na bao 5-4 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty. Ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 90 team ici igĩrĩ ciumire draw ya kũbungana bao 2-2 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi na ciacoka gũkinyanĩria mĩkwanjũ ĩno kũrĩa Kogalo mabungire mĩkwanjũ yothe 5
5 guko Humphrey Orina agite mukwanjo wake hari ngucanio ingi rithakirwo umuthi miaraho Mara Sugars ni megwatire tigiti wa kuingira semi-finals ya betika ici kuria magacemania na Nairobi United kuria muhotani agacemania na Gor Mahia gikiro-ini gia final. Sentimita za kuhesabu tu vile tafanikisha Alfano tetemesha vuta kiasi cha haja anamzawidi mtazamaji sasa anakwenda kuupiga Gary Matthews Owen Murangi namtegemea shasha kwenye eneo lake lile Austin Timu ya airitu ya muvira wa maguru ya Police Bullets ni tugetwo ta njorua cia kimera giki cia rigi nene ya guku bururi-ini maya makinyaneire thutha wa timu ino kuhota timu ya Trinity Starlets ya Nyandarua na Bawinya kwa noti hari ngucanio ya kuhinga kimera iri thakirwo umuthi kiharo-ini kia Afraha County ya Naikuru Bullets ifungirwo ni Rebecca Okwaro uria undeneti maita matatu guku Emily Moranga akifunga imwe ya kwa timu ino hotani uria umiheire gikombe giki riri iria ririta ria keri kirumaniririo timu ino erainokia gikombe giki thutha wa kuinukia mwaka muthiru kuria Rebecca Okwaro atugirwo na kirato kia mugumi mwega thutha wa kufunga bao 17. Of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp. Then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves. And I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season you've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Gathecia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni gwitikira gutwarana na ithu imwe kwa imwe thiini wa mutamburuko wa mohoro makiriribi ma thaa 3 haha ni hoto kwa tugikira gaturumo mohoro maitu kuri andu ari othe makinyaniria matongoretio ni Super Director Elijah ni ngatho muno makiria ni njitagwo akariro wanyitu mutahuri na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu ndagutiga moko-ini ma tafarira ya njira-ini cito na Simon Kibe gena hwaini mwega.